Ũthiĩte na mbere na kwĩrorera mũthĩgi wa rũrĩrĩ, ĩno nĩ Kameme TV na niĩ njĩtagwo Ndung'u Mbũrũ, gwitũ nĩ kũrĩa Lari na nĩ gacagi getagwo Karati na thĩinĩ wa wodi ya Nyandũma. Gakena mũno nĩ gũkorwo tũnyitanĩire nawe rũcinĩ rũrũ nĩgetha tũkorwo tũkĩrora maũndũ ũrĩa maregariũra thĩinĩ wa bũrũri ũyũ witũ mũthenya wa ũmũthĩ, na ona tũgĩthiaga na mbere thĩinĩ wa studio twĩna mũcimo wa kuma kũrĩa mwena wa Bahati Kimani Ngunjiri na mũcimo wa kũrĩa gwitũ Lari nake nĩ akorwo agĩkinya bwana Mbũrũ kawĩkĩra mewani ndĩrakũra Ũmũthĩ tira mũcimo nĩ arega ũkũrũ na njĩra ya hinya mũno ndamwĩta mũkũrũ rĩngĩ nĩ ekũnũ makara nĩ akũrire tara niĩ ndĩ kijana kũmũkĩra andũ a Lari mwĩna mũbango nani kamũiguĩte ndĩ na thireti ya kũrũgama Lari ũkĩrĩ mwanake Ngunjiri nĩ mũthuri nakũ nĩ mũthuri mũndũ mwana ciake ciothe nĩ cirĩkirie yunivasĩtĩ mwĩna mũbango wa kando ithiĩ kengwĩra ndũngĩrũgama Lari rĩngĩ gĩchambua haha rĩ no igua ndĩ mũthuri ũgĩchambua by the way wagiuaga ta mũthuri biũ ĩni kwanja wagiuaga ta athuri 10 ũrizonaga ta athuri 10 no igana warario na mũracirĩte ndona mũjumba takithania mũcimua kamũira tũthiĩte na mbere mwĩroreri wa Kameme TV othe handũ arĩ Kenya, bũrũri ũyũ witũ wa Kenya, mũno makĩria matũũra ma gwitũ kũrĩa Lari, ndĩmũgeithie na wendo wa mwathani rũcinĩ rũrũ rwa ũmũthĩ, na ndĩmwĩre Jonah Mbũrũ arĩ oho ndungata ya rũrĩrĩ, na ndĩ haha nĩgetha ndĩmũrutĩre wĩra na twarĩrĩrie ũhoro wa bũrũri witũ. Ngai amũrathime. Aya nĩ ngatho mũno mũcimo nĩ ũndũ wa gũka tũthaiyĩte mũno no ndĩkũria ũhoro wa bara ya Kaguĩ gũthiĩ Gĩthũngũri, koguo ndũkamake no tũgũkinya hau no kamũira tũkinyĩte hau wakora tũkĩarĩrĩria ũhoro wa county revenue allocation bill rĩrĩa mũtongoria wa bũrũri arekĩrire thaĩri mũthenya wa ira, no kamũira tũkinyĩte tũcokereire hau rĩ he rũgano rwĩ haha karatathi ka namba 7 ka namba 7 karĩrĩirie ũhoro wĩgiĩ mũndũ ũyũ ũrarengirwo, mũtumia ũrĩa warengirwo moko wetagwo Mwende, mũthuri wake ũrĩa wamũrengire moko na magũrũ ũrĩa arohirwo nĩ arohirwo kĩfungo kĩa maica. No kĩũria gĩakwa nĩ gĩkĩ, capital punishment kĩnyongo na kĩrĩa na kuohwo maica nĩ cithomithagia mũndũ anything kana ĩkoragwo too punitive gũkorwo effective? Ndũngiuga atĩ nĩ too punitive gũkorwo ineffective. Hatirĩ hĩndĩ kĩoho gĩkoragwo gĩ kĩega. Ũngĩherio freedom ciaku cia mũtũrĩre, ona ũngĩheo irio cihana atĩa na ũreherwo TV njera na ũreherwo kĩoho nĩ kĩoho ũiguaga wĩ muohe hakiri, na hingo ciothe nĩ ũiguaga ũkĩenda gwĩka kaũndũ kega nĩgetha ũhote kuma. Nĩ tuonete andũ aingĩ njera mohetwo nginya capital punishment, no ũkona angĩ nĩ mahonokire, ũkona angĩ nĩ mebundithĩtie kothi nyingĩ tondũ marĩ ona mwĩhoko atĩ rũciũ nĩ akarekererio. So njera nĩ cia gũthiĩ kũrũnga andũ, ona akĩhota gũthiĩ kũrũngwo in the process ũigue ningĩ nĩ atinatĩrĩrio mĩaka na nĩ erwo nĩ ekũrekererio. Mũcimo nĩ twagĩrĩire kũrora watho ũcio wa capital punishment tondũ ta rĩu twĩrĩga mũndũ ũrĩa wĩrĩga kũnyongwo thĩinĩ wa Kenya ngwĩciria anyongirwo 82 kuma hĩndĩ ĩyo nginyagia mwaka wa 2017 tũtirĩ twakorwo tũgĩtwara mũndũ kwĩ hangman. Kĩoho gĩa kũnyongwo kana kĩoho kĩa maica rĩ nĩ tondũ rĩu mũcimo wauga ĩkoragwo ya mũndũ atwaragwo njera nĩgetha correct mahĩtia maku, no rĩu wohwo mũtũrĩre waku wothe rĩ he kĩndũ wathoma kana hau atĩa? Tũagĩrĩire kũrora watho ũcio. Watho ũcio rĩ nĩ ngwĩtĩkania nawe twagĩrĩire kũrora watho ũcio, na gĩtũmi kĩa niĩ njuge ũguo nĩ atĩrĩrĩ, ũngĩmenya incident ĩkoretwo ciĩkuo na andũ makĩohwo rĩ, andũ acio kuma maintain in prison irio na security all their lives, mũndũ ageka atĩrĩ, it is just too expensive for the country, also very expensive in the country. Kwa no agĩrĩire kũreview nĩgetha ũrorwo maybe even if akwa nĩguo mũndũ certain ihinda rĩigana ũna rĩ mũndũ ũcio agĩkorwo reformete rĩ arĩa matarĩ na offenses njũru rĩ tondũ kwĩ offenses ingĩ actually you cannot talk about it. Of course that's my you know agĩkorwo mĩtugo ĩmwe wĩkĩte nĩ mĩtugo ukanina family yako yothe kora ona wagire gũkorwo straight away, don't give us expenses so we maintain prison na ligani na just go ta ona no gakua the end of the day just go. Uguo nĩ kuga mũndũ ekĩte ona ũngĩkorwo wĩkĩte ũrĩa tugaga a very heinous crime, uguo nĩ kuga atĩa mũndũ ũcio ndarĩ na mwĩhoko wa thĩinĩ wa mũtũrĩre, mũndũ ũcio no akuire.
rĩu rĩ ona ũkorwo wĩkĩte mahĩtia mahana atĩ ũrenda akorwo ena mwĩhoko wa mũtũrĩre ũrĩkũ go in the track record ũkore andũ angĩ ona arĩa mathiaga makarekerwo I've been following na ndĩrĩtie ingĩ mũno kũrekerio akĩrekererio agĩũka rĩ let me tell you no na ta December no niguo president akageria andũ aingĩ mũno just go in your area get the list acha no macoka icagi kuya ke get the list here oi rĩu nĩ rũruka rũrĩa ngũreragwo rwa kĩmbũ rũtiragwo nĩ get one list here back constituency uneo andũ a marekerio constituency yaku then weterere wiki ona mweri ucio andũ matingĩrĩa thigũkũ it's a problem the same people ona kama na ona thikũ ithano matacokete ki ũguo nĩguo no rĩu kĩrĩa kĩho nĩ atĩ kweheria muoyo wa mũndũ ningĩ ĩkoragwo ĩ process nene mũno kana ona kuoha mũndũ tondũ mũndũ ũrĩa ũrathiĩ gĩthiĩ igoti-inĩ no akoragwo na justification ya gũkorwo agĩtetera koguo kuga atĩ mũndũ ũcio nĩ arekererio nĩ mũnene acoka nĩ iya atĩ ningĩ oragwo nĩkĩo onaga aingĩ macokaga gũcinwo nĩ andũ aingĩ macokaga kũrathwo nĩ thigari makĩia no rĩu haha rĩ na inyuĩ rĩ tondũ mũrĩ ambunge niĩ no nyende ona constituency citũ tũkorwo tũgĩciria ũndũ ũyũ na njĩra ndikĩru mũno rĩ mũndũ arekererio kuma rĩu nĩ tuge wohetwo kĩoho kĩa mũtũrĩre maica ukinyie mĩaka 25 mone ũyũ nĩ ariformete koguo reke tũmũrekererie ũrekererio thutha wa mĩaka 25 thutha wa mĩaka 25 ũrĩa watigire kwanyu miaka 25 ugukora kundu kungi ngurani muno kundu gucenjetie na njira nene muno tutiagirire gukorwo twina mitaratara ya guthaitira andu acio marauma njira tondu mundu ucio ekuma oke atuike frustrated aririkane handu haria njiguaga nie he mucie ni njera koguo kabanje kiondu njokio kuria ndirari tondu kuu nikuo njiguaga mucie tutiagirire tukorwo twina system cia gukorwo tugithaitira andu acio andu haningi tondu turauga mucimu auga atiriri njera ni ya kurunga mundu njera ti ya kunina muturire wa mundu mucimu ta riu ri kuri andu ni tofauti na nikio ukorwo kuna track record ya kurumira wega muno muturire wa mundu ucio ri arekererio ta riu gwitu kuri andu marekererio ai muthuri warekererio hau wa Nyoro oeto miaka I think maisha no aninire miaka 25 ko 27 muthucio arikitie kothi ciothe cia carpentry na ciake today au mari ni undu wa kunyitwo ni family ni undu wa kwamukirwo ri okire kiga workshop arathondeka indo unbelievable tondu makona experience ne muno makiria na agicoka arahikania riu mundu ucio necenjie muturire ki necenjie muturire wake no ngini ngurari ogacura twamwire credit nene muno ati miaka akuyanga 30 mutumia wake aturaga amwetagirira na acoka na maikaranirie na magicoka kanitha-inĩ ukona ni acoka kanitha-inĩ ni atuika mundu mwega ni ara contribute in the society ho angojiri uri ngiuga ri ni he kubatara ona ithuĩ turehe motion kana thirikari ige na kaundu ga kwamũkĩra andu acio kuri society tondu kuri marekagĩrĩrio mundu arekererio na mũrĩngĩti wake na shati ona andu ao ndaramenya kuri angi maruta ndaramenya kuri angirora riu mundu ucio no ucoka kunyitwo ni frustration nene muno na hagirire kugia na tu institution tungi ona ngoro ni through the local administration ate mundu ni arekererio okoguo ni aheo kanyamu ni thirikari ga gukorwo agiceto thiini wa society maganyitana ri you see ona ithu turia jumbe twina jukumu andu tuge organize ne moka andu ta cio ri makanyitana andu maigana ona tukamanyitithania na aria makoretwo mekuo ri tukamahe mbeca cia uwezo na mbeca cia uwezo ri no amenya grace period ya kuriha meri igana meri 6 ona ukorwo constituency nyingi mbeca ni cia misusirwo in a very bad way no kurikoretwo ikiheano na igacoka ri andu acio kumanyitithania na andu angiri ugaeta andu riu ri development iria ikuo ogo aiki mathomagira horo wa miako mafundi na carpentry na ki na welding na ki na bururi witu ri ku ni kurorete miako acio ni turaga miako ku ni kurorete igothe mundu ucio ni very expert tukamanyithia na andu maigana ona ri tukamahe mbeca cia uwezo kana tukamateithia tucenjie sheria mau mari tukamagurira tools na mbeca cia uwezo ma settle makambia kuriha pole pole after ke at least mundu akiuma kuria ri na mutaratara ati moka hera mundu ramamukira exactly tondu riu tha icio nawe ngi ndumenyaga uria warekererio kana ona cibu ndamenyaga nu warekererio mumonaga kuria mutaini ko haya kangani ararekereirio no riu hagire na kamutaratara kage ati ni ahandirwo over gwe cibu ri ogoro no andu na mundu akanyitithia gitonyo guo ri kanitha ni kanitha na cibu kanitha na cibu
na ithuĩ system itũ ĩkanyitithanio mũndũ ũcio agatuĩka kũmateithia. I think that would be okay. Tondũ mũrĩ ambunge rĩ na twatigie thikũ ithano kũrekererio andũ mũtaratara ni no nyende mu make commitment ya tondu oguo turauga ndirarikana ndiuka nĩ ira kana nĩ iyo undu no twarĩrĩirie hĩndĩ ĩngĩ ati no ukona argument iria twĩnayo nĩ ati njera citũ nĩ nini muno kana nĩ cia tene muno itira hold andũ no niĩ no nyende mu make commitment ya rĩrĩ ati andũ acio hĩndĩ ĩrĩa marekererio rĩ inyuĩ mwĩta ambunge thĩinĩ wa area cia iria mu representete rĩ ati andũ acio nĩ mũgũkorwo mũkĩmanyita tondu mundu ucio ndanarekererio tondu mundu mũru arekererio tondu thirikari nĩ onete mundu uyu ri haria kinyite ona ngoro ndarikitie kioho giake ri mundu nĩ reformed mwega koguo ri no mu make commitment ati nĩ mũgũteithia andũ acio nigetha tutigakoragwo ningĩ tukĩarĩrĩria ati ningĩ nĩ kwanyitwo mundu o ucio ũraumĩte njera acokio no umenye atĩrĩrĩ kaundu kamwe no nyende tũrĩthi research tondu that can be a very good topic ona nyita kameme tũthiĩ nginya prison tuka find out the mission iyo ri andũ acio he mbeca maheagwo percent thutha wa carpentry ndu ya marakari he mbeca maheagwo magasevirwo mbeca icio makaigirwo. Some of them comes out with a lot of money mbeca ingĩ settle in a small scale abilie kaundu. Let's go there in the prison and you understand that he mbeca maheagwo cia wĩra ũrĩa athondeka ngo nĩ indo athondeka rĩ percent ya kĩndũ kĩna kĩu athondeka rĩ akaheo mbeca cigana nĩgetha makorwo mena kĩ. Koguo I think we need to find out that before we come to gwĩciria gũthondeka watho mũnarĩ tũkorwo twĩkĩte atĩ and you can lend with that and we can as a member of the parliament twetiare on that motion to the finding mission tondũ no twĩka research twĩka research mwega mbeca cigana kaũndũ ũrĩa tũrĩamũkagĩra andũ acio marekererio na mbeca tũmenye mauma na kĩ na nĩkĩ mangĩsetũrwo kana no ngĩhota kũmateithia. O tũgĩthiaga na mbere gwatigia thikũ ithano rĩu mũtongoria wa bũrũri akorwo akĩrekereria andũ arĩa makoragwo makĩonekana hihi ta mariformete kana andũ arĩa kĩoho kĩao nĩ kĩnini mũno kana mahĩtia marĩa mũndũ ekĩte hihi nĩ maronekana ti mahĩtia manene mũno atĩ mũndũ angĩkorwo agĩtinda njera. Koguo nĩ tũgũkorwo tũgĩbuatiria na mbunge na twanjĩrĩria na Mheshimiwa Jonah Mbũrũ na Mheshimiwa Kimani Ngunjiri nĩgetha tuone ũrĩa ũndũ ũyũ ũgũkorwo ũgĩthiĩ na mbere na ũrĩa ũgũkorwo ũgĩteithĩrĩria andũ. Tũgũkoretwo tũkĩarĩrĩria ũhoro wa chairman kana mũikarĩri gĩtĩ wa kanjũ ya magavana mũndũ gwĩtwo Josephat Nanok ũrĩa ũrerire magavana mũthenya wa ira atĩ nĩ magĩrĩire gũkorwo makĩnina culture ĩno ya it is our time to eat. No nĩ thutha wa mũtongoria wa bũrũri Uhuru Muigai wa Kenyatta gũkorwo agĩkĩra kĩrore mũtaratara wa watho ũrĩa ũkũhotithia ministry ya kĩgĩna gũkorwo kĩgaya mbeca kũrĩ thirikari cia kaũntĩ ũrĩa ũĩkaine ta County Revenue Allocation Amendment Bill mwaka 2017. Kĩmanjĩka kĩa mbere kĩa mũigana wa ciringi bilioni 77 nĩ gĩtanyĩtwo gũkorwo gĩkĩrekererio nĩ ministry ya kĩgĩna kũrĩa thirikari cia kaũntĩ arĩ gĩcunjĩ kĩa mbere harĩ mabilioni bilioni 345 iria itanyĩtwo gũkorwo cigĩtũmĩrwo thirikari cia matũra. Nĩ mũtongoria wa bũrũri Uhuru wa Kenyatta agĩkĩra kĩrore watho ũrĩa ũkũhotithia ministry ya kĩgĩna irekererie mũigana wa ciringi bilioni 77 kũrĩ thirikari cia kaũntĩ. Nĩ thutha wa mbunge ya bũrũri kũhĩtũkia mũigana wa ciringi bilioni 345 iria itanyĩtwo kũrekererio kũrĩ kaũntĩ ciothe 47 harĩ bajeti ya mwaka wa 2017 na mwaka wa 2018. Maya magĩthiaga na mbere mũikarĩri gĩtĩ wa kanjũ ya magavana Josephat Nanok nĩameneirie gũcerithĩrio kwa mbeca ici nĩ thirikari nene akiuga ũcio nĩguo ũkoretwo ũrĩ mũhĩnga mũnene harĩ ũtambũrũkia wa mahinya. Akĩaria hĩndĩ ya kĩgomano gĩa kamĩtĩ cia gĩgatiba iria ciĩrũgamĩtie Nanok augĩte gũcererwo kwa mbeca ici nĩ gũkoretwo gũgĩthatia mĩhang'o ya thirikari cia kaũntĩ na gũkinyanĩria gwa tabarĩra mwanya mwanya. Counties have experienced delayed disbursements from the National Treasury, and this has regrettably come with fatal consequences. Development projects have sometimes stalled. Salary payments have been made late to the disadvantage of county officers. Basic services have near halted due to lack of resources. And delays in payment of suppliers has on many occasions left counties in a precarious position. As we enter into the next phase of devolution, the National Treasury must comply with the law and ensure that funds are disbursed to counties on time.
Mũikarĩri gĩtĩ wa kamĩtĩ ya kũhũrana na ungumania Eliud Wabukala na mũramati wa kĩgĩna gĩa thirikari Agnes Odhiambo nĩmorĩtie a Kenya meyumĩrie kũnyita itemi harĩ matua ma tabarĩra iria thirikari cia kaũntĩ ciagĩrĩirwo gwĩkĩrĩra kinyi ũndũ ũmwe na ũramati wa kĩgĩna kĩa mũingĩ. Calling upon all Kenyans to deal with corruption in their respective areas. The ordinary Kenyan should help in reporting, and where called upon to give evidence, people should not shy away. Thirikari nene nĩorotetwo ta mũhĩnga harĩ ũkinyanĩria wa ũtambũrũkia wa mahinya kumana nayo gũceragĩrwo mahinda kwa mahinda kũrekereria mbeca kũrĩ thirikari cia kaũntĩ. Ngiribotera Kameme TV, rĩtwa rĩakwa nĩ Maina wa Mwangi. Tũrĩ oro hau rĩ na no arathiĩ na mbere na kuga atĩrĩrĩ reke ithome haha na gĩthũngũ. If there is one thing that has tainted the image of counties is corruption. Yani angĩkorwo he ũndũ ũmwe ũkoretwo ũgĩthũkia ũthiũ wa kaunti citũ cia Kenya nĩ ungumania. Akauga atĩ akenya arĩa aingĩ matirĩ na mwĩhoko atĩ kaunti nĩ cikoragwo cikĩhũthĩra mbeca iria manengeragwo na njĩra ĩrĩa yagĩrĩire. Na rĩu tondũ kaunti agathiĩ na mbere na kuga atĩ na rĩu tondũ kaunti nĩ ciragazetire utongoria wa kaunti, akauga ungumania no nginyagia ukorwo ũgĩtindekanwo naguo na ukorwo ũgĩthira. This our time to eat culture in counties must come to an end. We wita mwĩroreri ũkuona atĩa? Nĩ ũrona ta county nĩ ũretĩkia atĩ thirikari ici njerũ cia county iria iragĩkorirwo igĩthondekwo ta cihũrwo cikĩruta wĩra na njĩra iria yagĩrĩire na megũkorwo magĩgũteithia we wita mũikari wa county icio na njĩra iria yagĩrĩire. Nayo bunge nene rĩ kana National Assembly rĩ role yao haha rĩ ĩkoragwo ĩrĩ ĩrĩkũ thĩinĩ wa gũkorwo makĩrora ungumania thĩinĩ wa county? Turamenya hena senate na ucio na wĩra wa senate ukoragwo nĩ gũkorwo magĩthaitĩra maũndũ ma county, no ona national government nĩ ikoragwo, National Assembly nĩ ikoragwo inyitĩte itemi. We wĩta Mũkenya nĩtũkwenda kũigua mawoni maku. Namba nĩ kĩbũgũ 14 kĩbũgũ 2 kana 6 kana 7 kana kĩbũgũ 7 3 kũhũrana na ungumania. Ũndũ ũyũ twarĩrĩirie kuma hĩndĩ ĩrĩa Kenya yagĩire independence nginyagia thaa ici, na rĩu nĩ kũronekana ta hihi ungumania tondũ nĩ twakorirwo tũgĩthondeka county government tũrona ta tũdivolvĩte tũkadivolve nginya ungumania kũrĩa thĩ. Tũkwanjĩrĩria na kũhũrana na ungumania mheshimiwa. Reke njuge bũrũri ũyũ witũ wa Kenya, especially rĩu tamu ĩno ya Uhuru ya kerĩ ya mũico na nĩyo ya mũico, kĩbũko kĩrĩa angĩrũnga Kenya nakĩo kũhũrana na ungumania, ũringe ungumania kuma kũrĩa kĩongo. Okorwo nĩ county government icio tũkorwo tũgĩka investigation kũrĩa kũrakorwo mbeca cikĩhũthĩrwo na njĩra njũru na hatua yoyo na njĩra nene mũno, tondũ nĩ tũrabatara kwanjia kuonia andũ mwerekeo. Ta rĩu ithuĩ twĩkĩgĩna tũrũgamagĩrĩra gĩa CDF mbeca icio onaga rĩu nĩ ta cina hĩndĩ cina mĩaka 10. Rĩu ũkora rĩu nĩ mũtaratara wacio nĩ ũthiĩte ũrũngĩkĩte nginya atĩ ona mũmbunge nĩ eheretio management-inĩ ya mbeca icio. Mũtaratara wacio rĩu nginya ũkona atĩ CDF mbeca nini mũno 2.5%. Nĩ ũrona impact yayo thĩinĩ wa matũra gũkĩra nginya mbeca cia county ambacio nĩ 15%. Na mbeca cia county ciagĩrĩire tũgakorwo tũgĩciona matũra-inĩ tũkamenya governor nĩ arekire guo nĩ tũramenya devolution ĩrokire o kahinda gatarĩ kũraihu, no rĩu nĩ kahinda ga kũhũrana na ungumania na njĩra yothe. Na to kũrĩa county-inĩ nginya ona national government handũ hothe haigwĩka hena ungumania harabatara kũndirwo naho ruthlessly nĩgetha ũhoro ũyũ wa mũndũ gwĩciragia atĩ aheo gĩtĩ kĩa ũtongoria gĩa mũingĩ nĩgetha wone harĩa ũrĩa oya kanyamũ ũhoro ũcio wambe ũthire. Mũndũ ũkagĩa akĩmenyaga ndoka gũtuĩka ndungata yake ya mũingĩ. Mheshimiwa, tũkwanjĩrĩria kũhũrana na ungumania thĩinĩ wa Kenya tondũ ĩno nayo nĩ cancer ĩngĩ tũkoretwo twĩ nayo mĩaka mĩingĩ thĩinĩ wa bũrũri ũyũ. Mũno mũtongoria wa bũrũri tondũ ĩno nĩ tamu yake ya mũthia nĩ arenda gũtiga legacy na nĩ tũiguĩte mũno gũkĩrwo ũrĩa mũtongoria wa bũrũri arenda gũtiga legacy yake. No ekwanjĩrĩria nako na nĩ tuonete nginya honge imwe cia thirikari cikĩhotomia effort cia kũhũrana na ungumania. Rĩu rĩ ngwĩciria thĩna wa twĩ naguo rĩ na nĩ ngwĩtĩkania na mũjumbe mũrata wakwa rĩ wa kuma kũrĩa Lari rĩ. I think we must put twĩkĩre maũndũ straight kũrora wega piũ kũrĩa kwĩna ũhotithia na kũrĩa gũtarĩ na ũhotithia. President harĩ niĩ rĩ no arwe na ungumania mũno na nĩ harĩrie kũrũa na ungumania, no niĩ ndirona akĩhota kũrũa na ungumania inde ũrĩa agĩrĩire tondũ ungumania rĩ
ndangĩtiga wĩra wa president wa ĩka maũndũ marĩa mothe magĩrĩire oke Lari gũkorwo akĩrora CDF kana ikorwo kana governor nĩ aruta wĩra kana governor nĩ aruta wĩra you see twamuoha twamũcokia kũndũ atiga maũndũ mothe ma bũrũri marĩa magĩrĩire duties ciake institution iria ciĩkĩrĩtwo kũrora wĩra ũcio rĩ nĩcio ifĩrĩte completely taguo ngĩrora rĩ yes tũraria ũhoro wa budget ya rĩrĩ the 60 billion 65 billion nĩcio mbeca iria tũrakorwo tũgĩtũmĩra irĩrogotetwo revenue koguo mbeca cia kũ-invest rĩ igeka atĩa ikaga mbeca icio nyingĩ rĩ we nĩ ũiguĩte nginya treasury ĩkiuga I think ndwakĩrĩ kuo hĩndĩ ĩyo hingo mokĩte mbunge tũgĩkĩmeka interview makauga atĩ within the budget ĩrĩa yekwo rĩ bilioni 3 nĩ ciũraga estimate about bilioni 3 kuma treasury ikora bilioni 3 ikũra atĩa bilioni 3 rĩ na ikĩwayagwo mbeca ikamenyekana kwa ciathiĩ kũrĩa ciathiĩ rĩ ciora atĩa na gũtirĩ mũndũ oho kũrĩa andũ expert rĩu today makoretwo na ngamenya kũrĩa andũ mageragia system ĩyo handũ hana ngaigua na andũ makĩaragia atĩ nĩ mekuhawaya magathondeka mbeca ikawaywo kuma kũrĩa magathiĩ gũcioera kũndũ cybercrime magathiĩ gũcioera kũndũ you see nĩ twagĩrĩirwo gũkorwo twĩna big budget ya kũhota gũkorwo tũgĩ-strain maũndũ ma mũthemba ũrĩkũ macio tũgĩkĩra anti corruption ũmũthĩ ũngwĩra rĩ thĩinĩ wa twĩnaguo rĩ haha hena CID tuongereire tũgĩkĩra commission kũu thĩinĩ tukiuma hau tũgĩkĩra anti corruption hau thĩinĩ tukiuma hau tũgĩkĩra mũndũ wĩtagwo tũbiko ũmũthĩ rĩ andũ arĩa manyitaga mũndũ aiyarĩ nĩ CID rĩ ya kwandĩkithia statement na kĩna kĩrĩ ĩgatũma kwa tũbiko director of prosecution tũbiko rĩ anenehire nginya rĩu nĩwe ugaga handũ ha mũthigari kuga nyita ng'ania rĩ nĩwe ugaga thiĩ ũnyite ng'ania na ndũkanyite ng'ania tanyitĩrĩra point yo hau mheshimiwa twambe tuoe thimũ Kameme TV hello Kameme TV kwana atĩa John Ebeneza utiu na urui ucio nĩ John Ebeneza kuma na ikuru Kabatini leo ndona gedri aikimu yacho kwa ndona mheshimiwa kujiri hau ndĩ haha my brother ndũrĩ wende tũtoganaga nawe bampa mũno no kagwetaga Kabatini Bahati constituency Ahora gũthũgĩria kwanyu kwa mheshimiwa kujiri Kimani Netma oro nĩ hau rĩu gerie mheshimiwa ũcio ũngĩ warari mũrata wakwa etagwo John nĩwe mheshimiwa wakwa aiko ndawa nĩ yagira mamiari tondũ gũtirĩ handũ hatena ungumania ti maobici-inĩ ma mũingĩ ti ũkaigua rĩngĩ ti magavana ti nakuo ti abunge ũkaigua rĩngĩ kwĩna ungumania wagĩrĩire atĩrĩrĩ kakia mũndũ ũranyitwo na ungumania okorwo nĩ ta mbeca icio mũndũ anyitwo aungumanĩtie rĩ gatangĩikio nja tondũ hatirĩ bata gũkoragwo atĩ mũndũ ena ungumania no enderea gũtungatĩra mũingĩ mũndũ agĩrĩire atĩ anyitwo na ungumania athuthuria onekana atĩ wega ena ungumania okorwo nĩ wĩra-inĩ wa thirikari agaikio nja na ũhoro ũcio no ũkorwo wĩ mwega tondũ rĩngĩ wananchi nĩ tũrakara tũkona atĩ twathuthire mũndũ no mbeca rĩngĩ ararĩ no kungumania araungumania na bado tũrathiĩ na mbere na gũtungatĩra mũndũ ũcio agĩrĩirwo kuoerwo ikinya rĩa watho na anyitĩkana ona rĩngĩ agaikio thĩiniĩ na agabutwo wĩra agaikio nja Lakini unaona Ngunjiri akiba mheshimiwa wale. Ate? Na wewe mheshimiwa Ngunjiri atiriri. Wewe ndio jaba njega nĩ jaba ya bũrũri ĩyo. Nĩguo. Thank you muno. Aya, nĩ kũgerera hau arĩ andũ mwana ũcũrũ nĩ ngatho mũno nĩ ũndũ wa gũtũhũrĩra thimũ. Aya, tuwe thimũ. Ngura. Magaro cinerwo mũthĩ. Mũno ngura niĩ ndirĩ na ũru ũhoro waku. Nĩ mwega mũno ĩ. Mũkwara ũkawega Thĩka. Wega mwena ũyũ wa Thĩka. Nĩ hĩndĩria mũndũ gwĩtwo Jonah Mbũrũ na Kimani Ngunjiri. Ndaithĩka. Kenio mũno nĩ mĩario yao ĩ. Nĩguo magĩũka gũtũteithĩrĩria nĩguo twakĩmenya maũndũ. Nĩguo. Rĩu gĩkiuga atĩrĩrĩ nani. Hora gabana kiuga nĩ Ũguo Uhuru aragĩcainire. Nĩgetha matigakĩgwatie ũndũ ũngĩ. Rĩu ngiuga ũhoro wĩgiĩ corruption rĩ. Kana ũguo kungumania rĩ.
nĩ ngiuga atĩ mũndũ ũrĩa rĩngĩ ũngĩnyitwo akiungumania kwa nĩ mbeca ta icio na netwo atũrutĩre wĩra rĩ no managĩrĩirwo nĩ kuoywo ikinya inene na nĩgetha ona mũndũ ũngĩ ũrabanga gwĩka ũndũ ta ũcio kana rĩngĩ angĩgatiga nĩ agacokera rĩ atuĩka rĩngĩ wa gũtigana na ũndũ ũcio nĩgetha atiricio ona ithuĩ Wanjikũ twĩna gũkũ tũkĩrutĩrwo wĩra na tũkĩona andũ arĩa twathurire rĩ nĩ ũndũ mareka rĩu okorwo mbeca nĩ maragĩcaini rĩu magĩtuĩke matũrutĩre wĩra nĩgetha tũkĩone rĩu hĩndĩ ĩngĩ nĩ atĩa. Aya nĩ ngatho mũno Ngura, geithia mũno andũ a Thĩka na mũgĩe mũthenya mwega wĩna umithio. Nĩ gũgithĩria wa ngeci mũno. Nĩ kũmũgeithia, asante sana. Ketue thimũ ĩngĩ. Kijana msafi. Kijana msafi kile nyatwe na thayo. Tugacokeria Ngai ngatho mũno. Nĩcogorie sawa tutena mbara cia mũtũne kwega. Ukina thayo wanga ingetheria esimi wa simaitu. Twageithĩka. Ndio mũndũ na MP waku. Ndung'u sawa. Ngwenda gũtũne thĩinĩ wa ndere kijuga kĩrĩ Mbũrũ. Nyambe njoke thutha wa nini. Njuge gwĩ ciũria ũkuĩragia kũria atĩ cia andũ arĩa makoragwo njĩra andũ arĩa makoragwo mobetwo maica. Kwĩ mũndũ twĩnake gũkũ ndũraga njĩraga wange cioke kũu. Na ena ciũria icio ciothe ororia bau. Na mũndũ ũcio obetwo kĩnyonga, agĩcoka akĩrutwo kĩnyonga, akĩretwo raibu, nĩguo ũcio aracokire ararekererio. Ekarĩtwo thĩinĩ wa njĩra mĩaka 27. Na nĩ ndũranjĩraga wange cioke kũu. Nĩ njũĩ wagũbatara na ũkagĩoka kũu angeci ndĩgũbete details ciothe. Rĩu enda onye thĩinĩ wa ndere ciĩno ya ũhoro wa ungumania Mbũrũ. Mbũrũ wakwa gũkiri gĩkoragwo ithuĩ thĩinĩ wa Kĩrĩnyaga ndũngĩbota kuona ũtongoria tondũ ndĩciragia ungumania nĩguo ũkoragwo igũrũ mũno. Beka taciakũ begacũrĩ kanini bena obici ya baya ndio ĩkiri mĩaka mingĩ mũno yakoretwo ĩtena thitima. Tukiri tukiapproach MCA ũmwe ekire thitima ka obici kau. Rĩrĩa mũtongoria ũmwe wa thirikari ararĩ thirikari nĩ agiriwe nĩ twekĩra thitima rĩ. MCA na arekĩra na ndũgũngwĩra ũhoro wa mathitima icio twekĩra na 2018 itonye kũu na cione kila kitu nĩũndũ gĩkĩ nĩ kĩroba. No mwatini wa rĩrĩa agiriwe nĩ MCA na arekĩra atũmire andũ make moke mambĩrĩrie gwĩkĩra thitima immediately. No bandũ bau tũgĩcoka kwanĩrĩrwo mũcemanio nĩ atĩ thitima icio ciakĩrwo na 500,000. Rĩu ngwenda gũkũria atĩrĩrĩ Mbũrũ, ungumania ũngĩthira atĩ thirikari-inĩ nĩ ũndũ andũ no marenda kũrĩa makĩria thirikari andũ arĩa me thirikari-inĩ nĩ marenda kũrĩa koguo ungumania nĩ mũingĩ Mbũrũ ũtĩngĩthira atongoria nao mangĩnina ungumania gũtĩ andũ tĩ mũingĩ. Wenjuka memetũre mĩaka 1000 Mbũrũ. Tugacoka nĩ ngatho mũno kijana msafi nĩ ũndũ wa thimũ yaku na kijana msafi na point njega mũno. Nĩ tũgũkorwo tũkĩarĩrĩria role ya Mũkenya thĩinĩ wa kũhũrana na ungumania nĩ ĩrĩkũ. Tuwe thimũ ĩngĩ. Kameme TV, hello. Ndung'u. Yes sir. Nĩ ũcio. Ũhoro waku Mũnyĩrĩ? Gũtirĩ na ũrugo kuma na wa Thĩka. Ndeithĩria atongoria acio. Twageithĩka. Aya nĩ nani Ndung'u ũngĩũka thĩinĩ wa ndere cirĩ. Ndung'u tene nĩ tuonaga hebia cietagwo cia Lazda. Cia? Ya Lazda. Thĩinĩ wa kaũntĩ. Nĩ iria local authority. Cia Kimani Ngunjiri nĩ aracirikana. Ndacirikana. Tuona cikĩruta wĩra mwega mũno. Exactly. Wakoraga barabara nĩ mathondekire. Mekire tũmaũndũ tũngĩ ũguo na atĩ na tũkũnothi wa na mbere thĩinĩ wa kaũntĩ. Rĩu tũtimenyaga kũrĩa ciathire. Tũticionaga rĩu na tũtimenyaga kũrĩa ciathire. Rĩu tũgũthiĩ tũkoria atĩrĩrĩ. Icio nĩ ciatũteithagia mũno. Matingĩtũcokeria mbia icio. Arabu then nĩ ũndũ ũngĩ Ndung'u-rĩ. Okorwo kwĩna thĩna twĩ naguo. No andũ a mareta kuma contractor. Acio thĩna ũrĩa matuonetie. Nĩ thĩna mũnene mũno thĩinĩ wa ungumania thĩinĩ wa kaũntĩ. Tondũ Ndung'u witũ gũtingĩhotekeka atĩ ũkaheo gabara ũgaita ori ithano cia maramu. Ũkaheagwo ceki ya mirioni na mamirioni. Hĩndĩ ĩyo wathiĩ na hau aragota tĩri na hau oka waita barabara. Nĩ wohetwo contract ĩyo ũkatuĩka atĩ nĩ waheo mbia nyingĩ. Tũgũrũ nĩ tũrorerwo by the way maũndũ mau mũno. Nĩkĩo twĩ haha Mũnyĩrĩ. Arabu then ningĩ ũndũ ũngĩ-rĩ, nĩ tũrarora rĩu ngoo nĩ ta kaũntĩ ĩno ya Kiambu-rĩ. Nĩ tũkoraga andũ arĩa mararogota mahuti kwĩna andũ marĩhagia. Atĩ andũ arĩa marathondeka kĩ? Kwĩna andũ makoragwo mahetwo wĩra makarĩhia.
kaunti government ĩrĩa ĩrarĩ ho nĩguo ĩrekaga rĩu ũgakora hena andũ mahetwo kawĩra kau magatuĩka rĩu wona makamamũrogotera rĩ makamũrĩhia Ndung'u tũkoria atĩrĩrĩ na mũndũ ararĩha macio arĩngĩ nĩ ararĩha kĩrĩa rĩ nĩguo nĩ kũbatiĩ na kwagĩrĩire ona hanini kĩu nĩ kĩũria kĩega mũno Mũnyĩrĩ arabu ũndũ ũngĩ Ndung'u witũ rĩ gavana witũ mwarĩrie takataka nĩ nyingĩ gũkũ by the way mũno kũu Thĩka tũgakĩrigwo atĩrĩrĩ tondũ mbia nĩiragĩteithirwo nĩ igũgĩthira aya nĩ ngatho mũno Mũnyĩrĩ nĩ ũndũ wa thimũ ĩyo yaku ũgeithie mũno andũ a Thĩka mũgĩe na mũthenya mwega mũno wĩna umithio nĩ tũgũkorwo tũkĩarĩrĩria maũndũ macio watwĩra haha oro rĩu ndũkaume hau mũtambo-inĩ sasa andũ a Thĩka nĩ makũgeithagia mũno matongoretie no wamũgũre asante sana mageithie mũno gĩtue thimũ ya mũico Kameme TV hello halo Mr. Ndung'u ũhoro waku mwega mũno ũyũ nĩ Mũnyĩrĩ wa Mbarire wa Kabati-inĩ mwena wa Bahati gũkũ Nakuru nĩguo ũkĩgithĩria atongoria ndaigua mũtongoria wa gũgwitũ kũu thank you Mbarire thank you reke nyitĩkanie na ũguo marauga atĩ ungumania thĩinĩ wa bũrũri ũyũ nĩ watonyire kũndũ kũraihu mũno na mũno thĩinĩ wa devolution mbia ici ciũkaga macinani korwo no ikorwo igĩtũmĩrwo ũrĩa kwagĩrĩire rĩ nĩ kũngĩ na wĩra mũnene mũruta angĩkorwo thaa ici nĩ tũrona wĩra ũrĩa ũrutĩtwo gũkũ macinani county government korwo mbia ciothe itũmagĩrwo ũrĩa kwagĩrĩire rĩ ũhoro ũcio nĩ ũngĩrĩ mwega no njũria atĩrĩrĩ mahinda maya tũkuona thondekwo nginya commission nyingĩ cia kũrora ungumania rĩ nĩ kũrĩ mũndũ ũmwe mũtongoria ũngĩmenyeka atĩ ng'ania enjera nĩ tondũ wa ũici wa mbeca tondũ tũkoretwo tũkĩina rwĩmbo rwa ungumania thĩinĩ wa bũrũri ũyũ kuma president nginya mũndũ ũrĩa wathecirwo thĩinĩ wa ũtongoria wa bũrũri ũyũ no thaa ici andũ mangĩũrio mũndũ ũmwe kana mũtongoria ũmwe ũrĩ njere tondũ wa ungumania gũtirĩ tondũ atongoria nĩ makanyitĩka kana nĩkĩ matũmagĩra tondũ na watuĩka atĩ gĩakũĩrwo athiaga wakundaraga ũkaigua nĩ aheo mbũndi ndagĩka na nuthu ũkaigua cio nĩ wakĩheo cĩgũrĩria wone okorwo gũkũ nĩ macinani tũrĩ for example ũngĩona kaũndũ ona okorwo nĩ borithi wathiĩ uge hana nĩ ndona ũndũ wekĩka ũthiĩ ũribote we nĩwe wĩragwo we nĩwe ũgwĩkĩra ngari maguta ũthiĩ nĩ tondũ gũtirĩ handũ ũngĩthiĩ wonete kaũndũ ka mũthemba gatararehe mbia ũthiĩ atĩ borithi wĩte borithi atĩ wone ngari yoka wona Ndung'u gũkũ ndirĩ ndona hihi nwagana kũu kwanyu nĩguo njĩre atĩrĩrĩ nĩ rĩu ungumania ũgathira angĩkorwo andũ aya mehokeirwo nĩo makugeria kũnyita rũmanine ungumania nĩo maraũtheremia biũ rĩ nĩ rĩu ungumania ũgathira thĩinĩ wa bũrũri ũyũ reke ngĩigua atĩrĩrĩ kana kũrĩ mũndũ ũmwe mũtongoria ũĩkaine mahinda maya mũthĩ wĩ njera nĩ tondũ wa ungumania aya reke ikara hau mĩtambo-inĩ Mũnyĩrĩ tuone ũndũ ũyũ naguo tũkũũtwarithia na njĩra ĩrĩkũ ndũgathiĩ kũraya nĩgetha tũcokie ciũria icio ciaku nĩ ngatho mũno nĩ ũndũ wa gũtũhũrĩra thimũ handũ haha rĩ nĩ tũroraga mũno inyuĩ atongoria na tũkauga ũtangĩringa nyoka mũtwe ndĩngĩkua rĩu tũkageria kuga tũngĩaga kũdeal na ungumania kuma na gũkũ igũrũ rĩ na gũkũ thĩ ndũngĩthira no rĩu rĩ mwecimu atarĩu nĩ ndĩrakũĩ ona ũtathurĩtwo we mũmbunge ũraumire o kũu gwitũ ũguo hatirĩ ũndũ ũcenjetie nowe mũndũ ũrĩa tũroe ona we mwecimu rĩ andũ arĩa mwarĩ nao 2012 rĩ no makũĩ wĩ mwecimu aumĩte ngima yumaga mũtu-inĩ koguo thĩna ti inyuĩ thĩna nĩ ithuĩ twĩta a Kenya mũkenya wa kawaida wa njikũ niĩ na andũ arĩa angĩ a gũkũ thĩ rĩ tũgwĩka atĩa nĩgetha tũkorwo tũkĩhũrana na ungumania tondũ tũngĩaga kũringana na niĩ tũngĩaga kũhũrĩra harĩa thĩ biũ ona gũkũ igũrũ no ũrĩrehaga thĩna reka tuge atĩrĩrĩ arĩa ngwambĩte kwaria rĩ nĩ ngwĩtĩka hena stage nyingĩ cia maũndũ maya na stage yakwa na meciria makwa wa mbere rĩ institution ici tuya twekerire rĩ is a problem tondũ tweciririe rĩu rĩ borithi matiaruta wĩra tukiuga ũguo tũgĩthondeka twĩkĩre commission tũgĩcoka ningĩ tũkiuga rĩu ningĩ ti ũguo twĩkĩre anti corruption you see nyamũ ici gũciĩkĩra ciothe rĩ iroya mbeca cia taxpayers handũ ha kwangĩria atĩ he borithi he CID kaĩ tũtangĩ strong than CID tũmĩkĩre hinya na ĩthondekwo department ya mũthemba na ĩkorwo ĩna njĩra ya system ĩrĩa ĩkũhota gũtũteithia because tene rĩ CID maheagwo promotion na wĩra ũrĩa arutĩte nĩ yakagwo failo yake akonekana anyitĩte macira maigana nĩ macira maigana masucceedete nĩ ũndũ nĩ ũthiaga kũruta wĩra today it's no longer mũcidi anyita mũndũ ona nĩ kũrĩa akauga atĩrĩrĩ tondũ nĩ tũbikwo na ũhoro ũcio na kĩrĩ nĩ ekĩrĩa kũhe tondũ ndegũtuĩka responsible cira ũcio ũngĩtwo igoti-inĩ ndegũtuĩka responsible akandĩkwo statement ĩyo kwenda ũkamũrekeria kwenda thiĩ gwĩ tũbikwo
gaikio faili ogwe tobiko ya thiko ri akanora kauga ni defective mundu ndangikate mundu ndangithitango ukona institution icio twekerire ri ti cia gututeithia at all na niratuma ninge taxpayers makoro makiriha mbeca itagiri Ũmũthĩ anti corruption ri matige guthita head difference iriku CID makunyita matware kwa tobiko and corruption makunyita matware kwa tobiko. Are you seeing? Leo twathoreka institution imwe na duplication na twathoreka handu hamwe hatuika tari godfather mundu nu okiugaga na niguo atubiko akiuga nyitangania waiguru akiuga mutumi wa Murang'a anyitwo ati nundu wa kurumira form ciake cia president nuraiguire akiuga haha mundu yite na mundu nyitetwo akiuga eke ati arekererio no andu marathoreka maeka crime nene ginya cia kuruma president ginya cia wika maundu moru ni ndi naigua kiaria riu karora atiri duplication icio ri tukihe institution imwe hinya tukirudi hinya ucio othe kuma kwi president mundu answerable he Kenyans no ni president tono shakura ko ni kula cia andu president ekorwa na mahinya nigetha na judicial yagakorwa kiaria no akamera riu haha ri mutange tuteithia andu aria mekete offense muote gwicira ucio thikiririo na ihenya mieri 6 na andu makohwo then we are doing nothing wakeri na wagweta ningi na raia nyenyewe muraka na mweci mwato ne acagurirwo ni muyo gwauga arahanaga atia nei ya mbeca ona gava nei ya mbeca acoka murehera mbeca icio amuhaka na acio mauta mweci mwato uyu mundu mwega gutari undu ekite mwacokia muici oinywe to muramucokia na ki koguo ri handu hane kwenda o mundu akue kumenya atiriri twina murigo ithuothe wa kuruta ona media ina murigo wa kota kwanirira igatuteithia kwanirira na ku discuss to to discuss discussion to to kali ni very healthy taboro ni mekota wikate ni mekota ku understand no ni gwetekania na barire na muthuri ucio gwahura thimu haha Ũmũthĩ uri jera ni athini andu amayite mbeca nyingi bururi-ini uyu uri unbelievable ndio matongoria siasa na gutiri mundu ona umwe wohetwo you see athi gotini tari gwe mwana umwe muhuthu muno anake amanyitirwo thika niko buja kende ndiko ya bengi maki ya bengi jabe de mapongeza ni mejete irima balde tera munene muno mari anake anyinyi muno tiba Michael tabesha bengi riu you see cianyite kaceto kana milioni 50 cianyite kana milioni 20 yanje kana milioni 20 aka 17 kuna mukwaja nicio cia report haya acoke hau ri ni kwamenya kana hebe chitana nyito ni acoka hayo ni igoti bodi ya milioni 4 are we serious tadu inya itana kana kanali geticio gutukura na cio bodi geticio gucoka kwa kana na cio are you seeing we are not serious with fighting this crime Mheshimiwa we ukuona atia kuhurana na ungumania kumana guku thiri tondu taru hendo mureka campaign ri gutire mundu taraugaga sina jesi kiri reke ngwire bro no muginya tuge na kindu gitagwo culture change ithuĩ enyewe turi ya Kenya wonaga mundu kuria tugike campaign reyo kimiaririe rakoragwo ibangite raini Mheshimiwa turinge ngudi yanda akwira atia utanaria wambe muhekanya uthiaga ugakora kuria gwitu macinani ati mundu ni anyitwo ni muthigari ni undu wa kaundu ona ringi no kugurio ciuria kamuiria mundu ucio kinyete borithi ri niwe ukoraga akira muthigari na ndina ngirigire haha ukwenda atia riu no muru makiria ni muthigari uria woya ngirigire kana niwe muheani inyuere muri oru no muru makiria ni inyuere hatangi burore mundu uria wamba kurehe riciria nginya ria mbia tondu riu mundu uria muraia wa kawaida ri wonaga makanga manyitwo ha ona akiuma tareti na muthigari gwanyitete mbia anyitete mbeca nima wonaga mundu uria we ngari-ini iyo ukuwitwo no urera makanga atiriri hindu thii na 200 na ni ambirie tondu ndarenda gucererwo haria guthiaga tondu ndarenda watho wiki atia no nginya tugie nginya kindu gitagwo culture change ugithie nduka-ini kana ugithie nginya ofisi ya DV tiga guthie wina meciria ati DV eguthi guthikiriria tondu ni ukumuhe ciringi 2000 thie na reciria ria kuga urenda kurugamirira kihoto na tungigia na andu 5 mekurugamirira kihoto kuma matatu-ini one muthigari akiheo mbia augiririe auge ndekwenda tutuike whistleblowers ithu enyewe within our society uthie gwa cifo wetio ngirigire hagia na mundu ungi ukugiriria uge ati cifo ni aranjitirie ngirigire ni undu wa guka kunungira muhaka nginya
ungumania uyu wĩ igũrũ naguo gũthiĩ ũgĩthirĩte tondũ ndĩthiaga gũthikĩrĩria ndathiĩ kũrĩa gwĩka campaign ndĩthiaga kwĩra andũ ndĩrenda gwĩka magathikĩrĩria na agenda ĩrĩa ndĩ nayo makaga gũtiga kũrora kĩrĩa ngũmahe ungumania ũgathiĩ ũthirĩte no rĩu twagĩkorwo atĩ twathiĩ gwĩka campaign ũtangĩruta mbia nyingĩ ũgakora andũ acio anene wahũthĩra milioni 100 gwĩka campaign nĩkĩ gĩkũgiria ũthiĩ kũrĩa wona kamweke ga kuona milioni ingĩ 200 wambe woe tondũ nĩ ũramenya mũrigo ũrĩa watiga gĩcagi na nĩ ũramenya ũrĩa ũgakora na rĩu nĩkĩo ũrakora nginya atongoria aya arĩa mekuo ungumania tũtangĩikarĩrwo mũno na institution icio ũguo rauga bwana Kimani Ngunjiri ndigwĩtĩkania nawe mũno tondũ ngwĩciria nginya institution icio cigaseparatwo mũno rĩ nĩgetha tũgĩe na DPP nĩgetha tũgĩe na anti corruption CID ĩkorwo ĩ mwanya yokire nĩ ũndũ wa mathĩna maingĩ marĩa twa experienceaga ta mũingĩ na mangĩ no gũka kũnyitĩrĩra mũingĩ ũgakora atĩ DPP yokire tondũ thigari nĩ ya kũnyitaga hatarĩ ũndũ wĩkĩte ugakorwo utwaritwo igoti-inĩ DPP yokire nigetha igakorwo ikirora checks and balances ndio na mwingine urakenda rights ciao cikirorwo nigetha riu DPP akauga ciro ni defective hathire cira muthigari ni harassment to nginya ningi tutigire thigari icio watho the ni wega hakagia na checks and balances hakagia na institution tofauti cia gukorwo cikirora ati maundu mothe ni marathie ngoiguithio au unyite wega institution icio ciothe ri cio no cirandire justice the taxpayers money na ciothe ri ciarĩ njega oguo rauga tukĩcia control no nĩ tuonete atiriri itiamĩkire difference the corruption is still on kuri mbere nĩkĩo ndauga ati we need to review now again tuone atiriri umenye atiriri and corruption ri andũ arĩa meka investigation icio ri no CID no togwa CID o CID atwaugĩte atiriri ni corrupt no kumathia makaruta thigari iriku thigari icio so what is the difference ore waugire ni corrupt iri ni wacoka wathi wa mwata muthiga no roka ka investigation ko goko so we need to review na kura maundu mawira magirire wa mwisho ngerekia yuga atiri andu a Bahati kaje murathime I'm only the member of the parliament itaheana gona 50 shilling ano wego uguo 50 shilling uguo andu a Bahati pongezi ni ndiheanaga even 50 shilling tondu wika maundu ma muingi ndika maundu ma muingi na nikerete ko matindika kumuonia na nike koragwo ndi committed na ni ndicaguragwo ni mundu twike atari we ni wanjigira murigo waku tondu wandeithia gwika ate acha ni njaguritwo nundu wa muingi ni ndiheanaga na ndakwira uguo mbere ya Ngai we matwinde ni gwakwa ndiheanaga na 50 shilling na andu ni tuthiite tukakinya handu tukaiguithania makajira ithuĩ tũragũcagũra nĩũndũ wa kĩ ũguo nĩguo twagĩrĩire gũthiĩ constituency ingĩ ciothe nĩgetha twĩke atĩa tondũ andũ aingĩ mamokaga campaign-inĩ aingĩ makoragwo maiyĩte mbeca thirikari-inĩ nĩguo kana kũndũ kũngĩ katero ingĩ kana kwendia njũĩ ici 10 makona mbeca nyingĩ mũno magoka ũkaigua ũhoro wa gũcina kĩni ũhoro wa gũcina kĩni ngudiada gwitũ maikarithagio nginya thĩ andũ makiri. You see now, that's a problem now. Kĩũria haha nĩ atĩrĩrĩ tondũ mũcimũ ugire culture change gaka nĩ kamũtugo tũthondekete mĩaka mĩingĩ mũno mũtũrĩre-inĩ tũgatuaga tarĩ guo hagĩrĩire ũguo nĩguo kwagĩrĩire gũkorwo gũgĩkwo culture ĩyo rĩ nĩgetha ĩcenjio rĩ tarĩu nĩ tũrona na nĩ twaragia mũno ũhoro wĩgiĩ ũkĩa na poverty kona atĩrĩrĩ mũndũ nĩ aroka gũgĩtia ciringi 500 tondũ either ndarĩ na wĩra wa kũruta koguo angĩkorwo ndarĩ na wĩra wa kũruta ndararigwo mũno nĩkĩ gĩkũrĩo hwaĩ-inĩ no ona andũ arĩa mena mawĩra na andũ mũndũ ũkĩra rũcinĩ ndoka campaign-inĩ yaku ona niĩ ũgũkora hau njarĩte raini ingĩgũtia mbeca tene urenda kanyamũ ga culture kau rĩ nĩgetha tũcenjie culture ĩyo rĩ na culture tũtingĩcenjia na mwaka ũmwe kana na tamu ĩmwe ya presidency rĩ tũkwanjĩrĩria ha gũcenjia culture ĩyo mũcimũ katwanjĩrĩria na mũcimũ culture change ũguo rauga ĩrabatara o tũranjia ndereti teno rĩ kwanagĩrĩra maũndũ na kwĩraga andũ maũndũ kaingĩ tũgatiga kuona atĩ hero itũ nĩ andũ arĩa monete mbeca through ungumania tũkuga atĩ ng'ania arahũrire ndiro tareke ngũrenge mĩario hau hanini mũcimũ nĩ andũ arĩa mathondekete mbeca na ungumania kana nĩ ũndũ wa gũkoragwo nĩ tũtũgĩrĩtie mbeca mũno rĩu tiho hau rĩu ndĩ tũtũgĩrĩtie mbia rĩu tũtirenda kũmenya kũrĩa ciumĩte nginya mũndũ ng'ania nĩ ũramenya nama ũyũ endagia ndawa ũyũ nĩ mũici no oka tondũ nĩwe ũrahota kũmũhe kanyamũ karĩa kanene rĩ nĩwe ũrahũrĩrwo makobi mũno na nĩwe ũrakenerwo mũno nĩ tũrabatara ithuĩ tũtinde tũkĩanĩrĩra maũndũ maya moru ithuĩ nginya ona media thaa ici tũkanagĩrĩra maũndũ moru ma ungumania nginya marĩa mekũrĩa society-inĩ ta thaa ici wonaga nginya mũndũ akĩhũrĩra thimũ akajĩra mwacimuga
kana gako nĩ karekire masters no tondũ ndĩramenya gatingĩona wĩra na ũkanyitire guoko rĩ tondũ gwathũkire mũno nginya andũ magĩte kwĩtĩkia nginya maũndũ marĩa mekĩte atĩ mũndũ ndangĩandĩka application ũguo atũme handũ wĩra atĩ tondũ kana gake nĩ gathomu wega mwecimu kwenda atĩa nĩgetha rĩu kana kau gakwa kone wĩra no ona rĩu nĩ culture njũru mũno rĩu no nginya ngera mũthumi ũcio kana kau nĩ ũgathomithĩtie wega we warehe maratathi mako rĩ nĩ ngũgũteithia harĩa ngũhota no thiĩ na mbere ku apply rĩu culture change ĩyo yakwaga gwĩtĩkagia atĩ mũndũ ũyũ nĩ ekĩte maũndũ mangĩmũhotithia gũthiĩ hau hangĩ rĩ nĩyo tũrabatara twĩranage nginya gĩcagi andũ marutage wĩra na moko mao ithuothe tũgakacibu harĩa ũrona ona cibu ta rĩu nĩ ngeragĩra mũno hĩndĩ ĩrĩa nguona cibu mũkari mũno nĩ ũthiaga ngakora cibu wa gwitũ nĩ mũkari mũno ndĩrenda kũigua itherũ rĩa ona kĩ ona kĩ na ũgakora mũtaratara wa maũndũ nĩ ũrathiĩ ũkĩambĩraga ndahũrĩirwo thimũ ira mwecimu mũtumia wanjĩra atĩrĩrĩ nyina nĩ mũrwaru ndamwĩra atĩrĩrĩ ndĩrenda gũndeithia ndamwĩra atĩrĩrĩ thibitarĩ ikĩrĩ cia bũrĩ nĩ ũthiĩte thibitarĩ ũkagithio kana ũkaheo ndawa rĩu hau no ndonyere hau nĩ ndĩmũtwarĩte ũkerwo atĩa mũrimũ ndũnonekana ndarĩ na mũrimũ ũratũkire mũrimũ ndũnonekana okay rĩu ũkwenda atĩa ũndeithie ũrĩa ũngĩhota kũndeithia no that question now let me tell you nĩ tũrĩ wĩra mũritũ mũno makĩria nĩ etĩkĩra nĩ athiĩ thibitarĩ ndanonekana mũrimũ no arenda ũteithio ũmũteithie harĩa erekeire nĩ mbeca cia tũhũ mũndũ arenda ahũthagĩre nginya mũrũ wa nyina ũrĩa mũrwaru kũhoya mbeca he mũndũ kaĩ ungumania karĩ ũrĩkũ ungumania atakĩrĩ atĩ o hĩndĩ ĩrĩa ũrĩthiĩ ũiye kwa mũndũ kana ũneo kĩndũ wage gũkinyia nginya hĩndĩ ĩrĩa ũretia mũndũ mbeca in a dishonest way hĩndĩ ĩrĩa ũroka ũkanjĩra Mbũrũ guka witũ rĩ nĩ arakuĩte na twĩra karambe na nĩ ũramenya nama guka nĩ akuĩte mĩaka 20 mĩthiru guka rĩu ningĩ nĩ akua rĩngĩ ũkandĩrenda hathi ngĩkĩrogotaga ũkanenga kũne ngirigiri ũrĩa ũngĩ ngirigiri ũcio ti ungumania na ũgakora tũgũcoka ta andũ arĩa anakũrĩa arĩa matũraga mahoyaga rũtha atĩ he mũndũ wakuire na ndiathire katarĩ kĩorona makĩrehe mbara ũguo maũndũ macio rĩ hau nĩho tũgwĩka atĩa hau nĩho tũgũcoka I think I agree with you ũrauga we need surgery tari onekana Malaysia that's how it went mari so corrupt no makinyire handu makiuga enough is enough sheria ĩgĩkĩrwo ta gũthikĩrĩrio activists civil society ki ĩgĩkĩrwo sheria kari is enough ndianinire mĩaka igana ona ũrĩa mũmũrĩkaga ambunge thaĩri nĩ ũronire kanyamũ kararĩ ngathĩti-inĩ ya ira bunge nĩ mararehe committee cingĩ nĩgetha mone mbia mũtũmũrĩkagwo ũguo tondũ twĩ public figures nĩguo twagĩrĩire gũkorwo tũkĩmũrĩka everybody in the society atĩ nginya mũndũ wa gĩcagi ũguo nĩ araugĩrĩrio nĩ ũndũ wa rũrĩrĩ rwitũ na twĩragwo nĩ twendete mbeca mũno na ti ũhoro wa maheni nĩ tũkoragwo twendete reke njuge kuonjorithia twendete maũndũ ma biacara tondũ ona kĩrĩma ũreciria ndĩrarĩma nĩgetha nyone kĩndũ ndware handũ hana nĩgetha tũtige gũtũragĩria no tũgĩte gakundi kangĩ ka andũ nĩ kũrĩa kuonjorithia na nĩ kũrĩa angĩ matuĩkĩte rĩu nĩ agweterera wonjorithie na niĩ njuke nĩ ũgathiĩ matũra-inĩ ũgakora andũ maumagĩra kambĩ magatinda ũndũ very unique kamũira wĩkĩte ũguo reke nguonie very unique uteketwo nĩ mũndũ ũngĩ ĩno nĩ my pay slip check what is my balance there my pay slip na wĩre andũ check my pay slip na demand ĩrendekana harambĩ mathiko na indo icio ciothe my net is 92,000 shillings that's my pay slip ũrengetwo ciringi 810,000 yes nicio irengetwo igoti cooperative citũ NSAF nĩguo this is 92,000 shillings weekend mũrendekana hakuhĩ harambĩ ciringi 100 maguta no niĩ mũcoka mũgete njumbe nĩ maheo mbeca what do I have on that what do I have on that net 92,000 basic salary nĩ 372 gross salary wongerera nginya kĩ na korogoco ici cingĩ ciothe cigoka 902 no warengwo mbeca iria ũrarengwo haha cigatigara ciringi 70 cigatigara ciringi 92 haha nĩho hena tiga kanyamũ kau mũhuko you see ukagweta mbe no igoti rĩo riki nĩ mbeca ũtangĩtara nĩ 300 hakuhĩ 3 mekĩro igoti nĩ handĩkĩtwo igoti hau yes tarehe hanini kidogo you know
We have, it's 200 and something, almost 80 something. 26. Kiuria kiria nyuma nakio haha ni atiriri culture yo ya kwenda mbeca muno tukenda mbeca nginya ukariganirwo ni value ya kiria urathie gwetherera tau mwecimu urauga mundu ena masters no na kuona akauga ni gwathukire muno riu no wonyitire guoko nigetha culture yo ri ndakora ciana igikura na andu maita mere niguo ndakwira twina mundu uria ukiraga rucini guthi kumatha athukume ahote kuhe ciana ciake gia kuria kana ahote kuona we giake gia kuria twina group ingi iranjia kugia kihinda giki yukite ya anake mundu arokira agathie kambe agaikara hau bara-ini uguo turia nime etereire Jonah ni aguka ni akumuhe 10 na ni akuvokera nyeni ciake mathimuka-ini ni akumugurira cai ni turanjia kugia culture ya uguta. Exactly. Na ngudete Mbũrũ uguo wona kaza thigo ndakuonia ri I want to guarantee you ino tamu yako ya keri mwecimu kindu atakaga ni maguta akirio nginya uthie irio cianda ndukaga no na makuga utonga and I won't tell people that is the truth utonga utangatumena hakiri ciaku kira unu kirio hetwo ugeria ku access maundu mangi kana mundu wa kawaida handu hau hako access maundu mangiri itiho mundu gwitwo governor na nok arauga tondu riu andu matuikite ati riu ku access macio maundu mangi nigetha mundu akorwo akigia na utonga muingi muno ri hindi nigu uranjiriria kuingiria maundu ma ungumania na kwanjiriria kaje ugathondeka kambuni 15 ciothe nicio iraheo tenda ni maundu mangi ni ukorwo i mugi hakiri-ini ati no hingure gatuka town no utende no ike tenda ya kuga atiri ni watenda oyo tandu ari angi oyo tenda second wina guarantee ya miaka 5 ugithi weka ro ni uge ni urihaga 50 no ige gatuka gaku andu kana ng'ombe yokuiga ng'ombe ya kuana kikogoro tinithio gatigaria ciana maundu mane mekwenda meneweka muno tandu wariri mwatumurikire mukonania heshimiwa uria mena mbeca athuthine tugathira no ndakwira we no ona bunge amokaga hau and I'm sorry to say this because it's the media it's a national media no one andu aitu aria maritaire aria maumire kana makirutwo no monaga bunge magoka gwetha tumawira kwira nginya tikiti ya kwira ati ni ndina tikiti wa gucoka ndenda usainithirie irio it is a shame sainira irio haria bunge tondu mundu ucio ena access ya gutonya bunge no ruwa no no guauga ni ati atungika na u ni otwagiria gucema kuma grassroots corruption tutige kumula iguru nayo ni tule kinyathi ciana ri murathire uga campaign na ndiraiguire undu surprising muno haha hindi ria murekaga campaign ri mwathie uga campaign nginya ciana cie haria ciana cia wanu ciana cia tu primary school children nicio irathie onacio ni irathie kuga mwecimu ona nie nengera kindu ciana icio nicio ithukuru tha ici nitwagirire gukorwo tukianjiria gwiciria curriculum kana no tucenjie curriculum kamwira waritie mwecimu nigetha twambe tuikirie hanini ndira tuikare twambe twicirie undu kamwira tucokereirie nitwagirire ku introduce lessons kana subject thiini wa curriculum ya thukuru ya culture ya kugeria guhurana na ungumania na kuonia andu national values national values nie njitagwo Ndung'u Mbũrũ neno ni Kameme TV muthegi wa ruriri twi haha twina mwecimu wa Jonah Mbũrũ kuma kuria gwitu Lari na twina mwecimu wa Kimani Ngunjiri kuma kuria mwena wa Bahati turathi na mbere na kwaririria maundu uria maregario thiini wa bururi twakorwo muno tukariria horo wigie ungumania tondu mbeca ciria cithiaga gwi kaunti ni cirekerirwo thaĩri ni mutongoria wa bururi na ni tugietereire gukorwo kwikiririswo ciringi bilioni 77 iria cikwamba gukorwo cigithie guteithiriria counties tondu counties ciraugaga ni hareka atiriri ni hararehe thina munene muno wa gukorwo ati matira mara operate na zero budget no turi horo hau ri mutongoria wa bururi nake Uhuru Kenyatta ni eregereirwo kwamba thirikari njeru ica ikuhi na ciuria nyingi ni ciuritio thutha wa ambunge ngwataniro ya NASA gukorwo makiuga ati matikunyita itemi guthurima aria mangiamurwo kuoya ite cia ma minister na riendere na riri ria president rigereirwo muno kiumia twerekeire reke twambe tuigwe horo ucio kuma kwi mwandiki witu wa mohoro Kimemia wa Mwangi tondu ona ma minister nituiguite kana nituonete makikuruhanio muno na maundu ma ungumania koguo ri reke twambe tuthikiririe riboti iyo kuma kwi mwandiki witu wa mohoro kamwire tumiariririe hindi no bururi wetereire na hiki guthondekwo gwa thirikari njeru
Mũtongoria wa bũrũri Uhuru Kenyatta nĩ erĩgĩrĩirwo kwanĩrĩra arĩa arathura ndundu-inĩ yake ya maminista kiumia twerekeire. Uhuru Kenyatta. Maya matanyĩtwo rĩrĩ ngwatanĩro ya NASA ĩtĩtĩrithĩtie atĩ nĩ kũgomera cikaro cia kamĩtĩ ĩrĩa ĩgathũrima marĩtwa marĩa makaneanwo nĩ mũtongoria wa bũrũri. No hihi kũgomera gũkũ kũrĩ na maumĩrĩra o mothe ma gĩgatiba? Wakiri Maingĩ Kamau nĩ aratũtarĩria makĩria. Thĩinĩ wa katiba itũ gĩcunjĩ kĩa 121 nĩkĩo kĩaragia ũhoro wa quorum ya mbunge, na quorum ya mbunge ya bũrũri nĩyo National Assembly harĩa mbunge 290 nĩ irabatara akorwo na mbunge 50 peke yake, nayo Senate harĩa mbunge arĩa othe inao harabatara hakorwo na mbunge thĩinĩ wa Senate 15 tu. Koguo niĩ nguga atĩrĩrĩ, angĩkorwo mbunge ya bũrũri MPs matakumata kana Jubilee kana NASA nĩ magũkinya 50 no mahote gũthondeka appointments committee na mavet members members ya cabinet ya president arenda gũcagũra. Mwena-inĩ wao ambunge ya Jubilee moigĩte gũtirĩ ũndũ ũgũkorwo arĩ mũhĩnga na president aneana marĩtwa ma ndundu yake nĩ makahĩtũkio. That oath has 77 Mũrũnawe wa kĩharo Peter Kimari akoiga ũthondeki wa kamĩtĩ nĩ ũgũthiĩ na mbere. Kwaga kwao gũka kamĩtĩ-inĩ nĩ totally inconsequential tondũ already twĩna ũingĩ na kamĩtĩ cikĩbomwo cithuĩ ta kĩama kĩa Jubilee nĩ ithuĩ tũgũkorwo na ũingĩ thĩinĩ wa kamĩtĩ ciothe cia mbunge. Wakiri Maingĩ Kamau akauga kũrĩ kamĩtĩ no nginyagia mũng'ethanĩro ũkorwo ho ta iria cia PAC na PIC, no akoiga gatiba nĩ ĩrauga no cithiĩ na mbere ona citarĩ na aikarĩri gĩtĩ. Gĩcunjĩ kĩa 124 gĩa gatiba na especially gĩcunjĩ gĩa gatatũ mũraini wa gatatũ kana mũhari wa gatatũ nĩ ũrauga atĩrĩrĩ, angĩkorwo ikauga ya mũhari wa gatatũ ikauga atĩ ona kũikorwo kwĩna vacancy maũndũ marĩa committee gũtwarithia na mbere kana mbunge gũtwarithia na mbere no maũkorwo me valid na matingĩkorwo mena thĩna tondũ kwĩna vacancy. Nĩ ũndũ wa mamwe wa maũndũ maya mwambĩrĩrio-inĩ wa kiumia tũrorete, mũtongoria wa bũrũri nĩ erĩgĩrĩirwo nĩ kũgĩa na gĩikaro na speaker wa mbunge ya bũrũri Justin Muturi na mũrunawe wa Senate Ken Lusaka. Handũ-inĩ ha Kameme TV, rĩtwa rĩakwa nĩ Kimemia wa Mwangi. Rĩrĩa cabinet ikorwo ĩgĩthondekwo, ĩyo nĩ kanja ya maminista nĩ magĩrĩirwo gũkorwo makĩanĩrĩrwo tuge kiumia gĩũkĩte, na thĩinĩ wa cabinet ĩno rĩ andũ no marathiĩ na mbere. Ta rĩu hĩndĩ ĩrĩa cabinet ĩno ĩrathiĩ kuma nĩ tuonete kwĩ nuthu ya cabinet nĩ yaingatirwo nĩ ũndũ wa gũkorwo maminista makuruhanĩtio na ungumania. Koguo ũndũ ũcio nĩ ũndũ ũmwe tũgũkorwo tũkĩrora mũno na njĩra ya kinyi mũno nĩgetha tũmenye maũndũ ũrĩa megũkorwo maikaire. No kamũira tũkinyĩte hau rĩ, hena ngucanio ĩno ĩrĩa ĩkoretwo ĩho gatagatĩ ka ngwatanĩro ya NASA na kĩama kĩa Jubilee kũrĩa thĩinĩ wa mbunge. Makauga atĩ matirĩkoragwo makĩruta wĩra thĩinĩ wa mbunge, matirĩkoragwo makĩ-involve na wĩra wa kamĩtĩ iria cigũthondekwo, no na matirĩtũmaga members ao thĩinĩ wa kamĩtĩ iria cigũkorwo cigũthondekwo. Ũndũ ũyũ hana atĩa thĩinĩ wa mbunge? Nĩ ũhoro wa makana nĩ PR mareka? Ũhoro ũyũ rĩ na mũjumbe ya mũrata wakwa rĩ nĩ ũkomentio nake rĩ, icio nĩ iria ciĩtagwo sarakasi. Sarakasi tondũ rĩrĩ andũ areka ngwĩre tau mbunge kũrĩa nĩ ndaya maiguĩra tha mũno tau mekũu makĩhanyũka magĩetha kamĩtĩ magĩka atĩa makĩhoyaga ithuĩ nĩ tũmĩrĩte mũno tũtũraga bara, matirĩ thoni nĩ mekuga ũguo ithuĩ tũtũraga bara, rĩu ithuĩ twĩna thĩna mũndũ nĩ atũmicirindire tũtũraga tũrũraga tũteithiei kamĩtĩ tũngĩtonya tũteithiei kĩ. There's nothing no aiguaga wakĩrĩuga just ĩno nĩ ya simple majority na kamĩtĩ nĩ forme na marĩtwa mao nĩ maneanire ma kamĩtĩ. Rĩu kamĩtĩ o rĩndĩ rĩu rĩ ciatangathwo rĩ, neither you come in a committee or you don't come in the committee. But the committee nĩ kwenderea na mũbango wake, mũbango wa kũvet ya veti yoka on the floor. No aigua just simple majority nĩ tũkũhota gwĩka atĩa. Angĩkorwo he hingo president ena mũnyaka mũnene mũno aringĩrwo nĩ Ngai rĩ, it is this time because he has enough numbers of the people. Rĩu erĩ no kũrehe marĩtwa make na ithuĩ rĩu ningĩ rĩ kĩama kĩrĩa tũrĩ kĩa Jubilee na president witũ rĩ we are loyal. Tũtirĩ na maũndũ maingĩ ithuĩ
ona cabinet yake toiga atiriri ona korwo andu manegena haha no makiaria hii nundu no ithinde aria hakwa ni ndeuga andu aria kurehe nio ake nio vision yake aenda kuruta wira nao we have no any other problem we pass to him to turenda eke wega na eko ni ecirĩtio niwe mwega ri no niwe mwega ri na balancing akageria gwika to no urekaga siasa cia kire ciothe ri to ni tukunidi andu aria angi uria kubanga ri na ririkane kuria ni kugutari kuona itikana ki uria gwika we have no problem na yoka ya assure you laia matikaigwe mena wasiwasi mwecimu waitu ni tuoyo uguo in the parliament we are going to do it vetting ya ministers ya kana cabinet secretaries tondu nuthu ya cabinet iria mutongoria wa bururi akorirwo akiendekithia kwi bunge na mugithie mukihitukia hindi yo wakiri kuria we bunge mugithie mukihitukia mukiuga andu aya nuthu ya cabinet iyo ni yaingatirwo ni undu wa ungumania andu aya ri thiini wa vetting ri ni undu uriku ngurani ungikorwo gikwo tondu mundu wabutwo wira ninge mundu ucio uri ukurehwo ri ninge namba ninge anjiririe process yo ninge kuma haria kiambiriria anjiririe gwikwo kindu gitagwo kuonio uria wira urutagwo nigetha akorwo akinyita thinga kamuira nyinge ambatitie uiro nigetha arute wira na njira iria yagirire ukona ninge mahinda ni mate yagwo muno ni undu uriku unge different wagirire gukorwo gikwo ni kamite ici cia guthurima andu aya kana cia guvetia andu aya uri gutigirira ati mundu uyu character yake hatire haro na muno ni turaigwa riu ninge ateti ni megukorwo makiingirio muno thiini wa kanjuno ya ma minister ni undu uriku unge different ugukorwo gikwo kana mwagirire gukorwo mugika inywe mwita andu aria murathurima andu ministers cia yari nigetha mutigirire ati andu aya hatire ona handu ona ha mundu agikorwo agikuruhanio na ungumania na turaririria uhoro wigie ateti muno na nyambe gucokie thutha itanacokia kiu nyambe gucokie thutha ngwire bunge andu anasa ni mokire na ni wega kumenyaga uria gutarie tondu na kuria njaria matokire bunge Raila maugaga bunge ndirathi na mbere no aria macagurirwo bunge legislature maroka bunge mijadala tugathie nayo na mbere list yao ya gucagura andu a iala already riu iku metha-ini magatwira riu maretha tucagure Uburu Odinga Mũriũ wa Karunzu he mutumia ungi uretwo Fatuma ni ingi ni andu takenda na Jubilee nayo iku na ni hindi tura maraika campaign yao ku bunge tondu tugikinya gikaro kia bunge kia next week tariki 13 ndugakorwo tugicagura andu a East African Legislative Assembly iala iyo ni kuga atia nitugakorwo tukivetia andu acio koguo already ni turanyitanira na andu a NASA na andu a Jubilee gukorwo tugitwarithia bururi witu na mbere andu aria me bunge legislature as a arm of government ni tunyitanire na ni maratambura Uhuru tarwe president tondu maundu mau mothe riu maroka no kaigua andu makiuga riu marenda tunyitane neyo neyo message ire ningienda muno media ikorwo ikiendia itige kwendia guoya ati uria Raila arauga ni akehitithio muno ta endie uria ajumbe maranyitanira na ajumbe a Jubilee gukuria bururi witu tondu iyo message ya kuga twina uiguithanio ni kuga message ati bururi ni uranyitana tutige kuonia thengi mati ta Kenya bado uria turari mweri umwe muthiru uhasama wa siasa uri oho uhasama wa siasa riu ni muthiru taru ire ndanyuaga cai hau na Sibarati ajira sasa unajua sasa ni kazi tunaendelea na kazi turanywa cai riu kuria bunge twe hamwe tugicira sasa mtatuchagulia nani hapa kwa East African Legislative Community wewe unaingia kamiti gani ucio ni shuri iria turorania tondu riu ni mariganirwo ni uhoro wa demonstrations in streets ni mariganirwo ni maundu maria mangi tondu riu kuma next week ni tugakorwo tukiform committees icio cirakorwo na andu eri committees cia kuruta wira tondu wira wa mujumbe ni legislature na reke ndu gitagwo oversight na oversight ndikagwo through committees na riu ni hindi andu marageria gwika atia kumenya ni committee iriku no riu committee ikoragwo onayo prerogative ya anene a kiama ni maramenya members zao ri Kimani Ngunjiri kwenda ni committee iriku njega yake guthie Jonah Mbũrũ ni committee iriku agithia arugamirire wega tondu bata wa thirikari ni igie na members me gukorwo me na committee iria me effective iria me gukorwo makirutira bururi uyu witu wira hau hangi wauga githwe ta jumbe twina responsibility ya gukorwo tukivet andu aria me gukorwo magitonya nginya cabinet secretary but the prerogative ni munene witu wake ama President Uhuru Kenyatta mwihoko wakwa ni ati ni akurehe andu mena integrity njega tondu gukoragwo witithio nginya maratathi maku mothe ikiro cio thota uria thia akorwo mateke mubunge ugetio maundu maku mothe ma anti corruption ma tax ma maundu mau mothe makuonania ati ndukoretwo wina ungumania tondu ndungigituika ati wari na gacira miaka 5 na gacira ni gagituirwo in your favor nikio twina magoti ati ni matuire undu uria wagirire riu witu
nĩ kũvet atĩ mũndũ ũrĩa woka nĩ mũndũ mwagĩrĩru harĩ raia cabinet secretary ũrĩa woka nĩ mũndũ mwagĩrĩru harĩ raia no rĩu ithuĩ tũtiramaka arĩa tũkũreherwo nĩ mũnene wa bũrũri ta kĩrĩa niĩ makaga mũno na kĩrĩa ndĩyũragia nĩ atĩrĩrĩ ona macagũra Kimani wa Ngunjiri kana macagũra Ũruoti cabinet secretary kana twacagũra Nasir kana ũrĩa ũngĩ rĩ bara ya gwitũ rĩ yakaguĩ gũthiĩ Gĩthũngũri rĩ cabinet secretary ũrĩa wacagũrwo wa bara rĩ nĩ egũtindĩka na ihenya ĩkĩrwo rami maĩ makwa Ngunjiri maranyuo I care more about service delivery gũkĩra mũndũ nginya hĩndĩ ĩrĩa tũrĩeheria tagi ĩno atĩ kuga ng'ania nĩwe wacagũrwo kana nĩ witũ nĩguo bara no rĩu hau tiho twerekeire harĩrĩ tũrauga cabinet rĩu nĩ ĩkũ expandwo ĩkinye andũ 22 tiguo na nĩ andũ arĩa na nĩ tũthomete maũndũ maya kaũntĩ 47 na nĩ tũthomete maũndũ maya maingĩ mũno thĩinĩ wa ngathĩti ũkona atĩrĩrĩ nĩ kũrerwo atĩrĩrĩ rĩu nĩ hĩndĩ ya gũkorwo ona mũtongoria wa bũrũri agĩcokia guoko atĩrĩrĩ na nĩkĩo kũrerĩkana atĩrĩrĩ nĩ gũkorwo kwĩna politicians aingĩ mũno thĩinĩ wa cabinet ithuothe twĩna demands nyingĩ mũno he mũtongoria wa bũrũri no gũcagũra cabinet nĩ prerogative ya mũtongoria wa bũrũri tondũ andũ aingĩ nĩ maralobi o mũndũ ũngĩ agathiĩ akauga ithuĩ tũrĩ a minority community ũngĩ agathiĩ akauga atĩ Mount Kenya twarutire kura nyingĩ mũno na ithuĩ tũrabatara itĩ iria nyingĩ ũngĩ agathiĩ akauga ithuĩ tũrĩ a Gĩthumo tũrabatara position ĩyo nĩgetha tũkorwo tũkĩnyitithania bũrũri tondũ tũtiarĩ hamwe na mũtongoria wa bũrũri nĩ arabatara kũnyitithania bũrũri ũrĩa ũngĩ wa Mombatha akauga ithuĩ twĩ marginalized atĩ gũtiĩkagwo maũndũ koguo prerogative na mũtongoria wa bũrũri atũrehere marĩtwa ithuĩ tũra expect maũndũ matatũ ũndũ wa mbere tũrenda andũ mena ũigĩrĩrĩku wa njĩra ya igũrũ ũigĩrĩrĩku marĩtwa atĩ rĩtwa rĩarehwo rĩa ng'ania tũtirona ona gaceneni gake kaungumania ũndũ wa kerĩ tũrabatara kuona atĩ regional balancing ndũyũ nĩ tũrabatara bũrũri witũ ũnyitane nĩgetha mũikari wothe wa Kenya akoragwo nĩ araikara akĩiguaga nĩ represented he hĩndĩ tũrĩ hana Mheshimiwa Kimani wa Ngunjiri akiuga atĩrĩrĩ no regional balancing yonekanaga ongorwo hatirĩ na mũgĩkũyũ yokire nĩ ũndũ nĩ kana thirwo mwes honeka face of Kenya ikoragwo hatirĩ na mũgĩkũyũ harĩa nĩ ũkabira mũno no nginya tũka acceptaga maũndũ marĩa twĩna mũnda ĩkeno nĩ regional balancing ĩno rĩ nĩ ũkabira wagĩire mũno bũrũri witũ koguo rĩu tũtiramaka nginya twagĩrĩire gũkorwo tũkĩrora region kana ability ya mũndũ kũruta wĩra gũkorwo tũkĩrora ability ya mũndũ no tondũ twagĩire na ũkabira mũno rĩ andũ nĩ marenda kũigua atĩ mwena wakwa nĩ represented rĩu na nĩ wega kuoya aspect ĩyo mũtũrĩre-inĩ witũ tondũ nĩgetha tũnine uhasama tũnina nine mbara iria twĩna nacio no kĩndũ kĩmwe ndenda kũmwĩra tondũ nĩ ngoretwo siasa-inĩ mĩaka over 30 years 35 ngoretwo siasa-inĩ augire ndũrĩ mũkũrũ ona kana muge ndĩ mũkũrũ rĩ ona kana muge ndĩ mũkũrũ rĩ reka ndĩmũteithie na experience ĩrĩa ndĩ nayo tũngĩaga kwĩbanga wega in the end of the day mũndũ ũrĩa ũgakorwo the most marginalized person the most marginalized person tandũ gĩtĩ kĩa president kĩo gĩkĩ gĩtũmaga ithuothe tũninwo ithuothe to deny everything taguo ngarora rĩ institution nyingĩ rĩ andũ aitũ rĩ nĩ ũndũ wa kũdisappear marutaga wĩra hanini mona first station ya ciĩkuo rĩ tondũ mekĩrĩirwo andũ angĩ akoma facility rĩ mũndũ agatiga agathi wĩra-inĩ agathi biacara rĩu ũmũthĩ ũngĩrora rĩ megũkorwo makĩonanĩria I'm not saying that but let's just look at position cia mũgĩkũyũ ũmũthĩ ũyũ rĩ Uhuru mũigai wa Kenyatta agũthwo tarĩki 8 the first casualty arĩ mũgĩkũyũ the first casualty arĩ mũgĩkũyũ ũcio nĩ ũra affectirwo nĩ kũnyitwo nĩ ũhoro ũcio nĩ ũndũ wa mwana wao nĩ ũndũ wa maũndũ marĩa mekĩkĩte ararwara nginya andũ angĩ marakua na nginya arwaru athuri nĩ kuona rĩ arahũrwo hatarĩ na kĩho mwoko wake nĩ ũrathirĩte na mũndũ wao ahũrwo hatarĩ na kĩhoto rĩu rĩ andũ angĩ magokire gũka kũihũrĩrĩria na moka kũihũrĩrĩria rĩ gwakinya mũgaĩre rĩ wa itĩ rĩ nĩ ũgũkora atĩ mũndũ ũcio tũngĩaga kũbanga mũndũ ũcio warwarire na akuire position ciake cia kũmũnyitĩra future rĩ igũkorwo cia tondũ tũrĩkaga ũguo twarĩkia rĩ tũgacoka tũkarekereria ndĩrenda kũmwĩra atĩrĩrĩ president wona athurwo Uhuru Mũigai wa Kenyatta na aratangathwo rĩ nĩ araumire he harĩa twarĩ casualty twĩ Gĩkũyũ agatuĩka president wa bũrũri rĩu we nani we should demand like any other member of the parliament
ko demand raiti yaku ya Lari raiti yakwa ya Bahati na ikina na paso no tukamwone atiriri ni president witu we ni wage kuyuwe riu tukire maundu ni megwikate we must move na kwaria na inyendo matikona take we are challenging the system ni kwaria turaria tukimwethera demand no makatu demand ni twagiri tauru guto na ikuru county na baisho na mathiri of the county aria mahire Uhuru kura cia kuigana we need water we need what you see so those kind of things no ile shoka he mujumbe we akegolirikani hau turanengeranagia na mũmbunge wa nagoku North Hall ati kwao gutire kuona rami miaka 50 na turaria muno na ndiramura ndi kwagirire gukorwo gikirwo rami no tarwa situation ino urekirira andu atatu rami ati ngari ikagera thutha wa kiumia kimwe gwitu Lari tutire na indi imwe ya rami uguo tiga highway iri hetukire hake kimende umite na ikuru na nä ithuä tå rakuria macani na ithuä tå rakuria mboga na nä ithuä tå rakuria igoti taxpayers nä kä njagä te ndiagä rä ire gå korwo ngä demand ona gwitå gwä kä rwo rami na njä ra haraka må no tondå ithuä nä ithuä kura kä ondo gä othe nä ithuä twaikia ino yumä te rå irå äkagera gä thå ngå that is the major road ona må tikäagä rä ire gå ka ithuothe muge twambe tå thiä Lari tå gekä rera Sami wa Naikuru we thimå-inä reke twambe twarie nake Sami horo waku Sami Yes, Ndung'u. Yes, sir. Horo waku. Mwega biũ. Nĩ ũhoro wa manake ũcio agetwo Samuel Samtek kuma haha mwena wa Naikuru. Nĩ ngatho mũno nĩ ũndũ wa gũtũhũrĩra thimũ. Na wambe ũndeithĩrie mũhecimiwa witũ sana Kimani wa Ngunjiri mena mũhecimiwa ũcio ũngĩ. Etagwo Jonah Mbũrũ. Etagwo Honorable Mr. Jonah Mbũrũ. Rĩu rĩ. Atĩa? Nyamũ icio gũcia ũhoro wa cabinet nĩ kũrĩ ũndũ gatiba ĩngĩũka icagũragwo nĩ raiya tondũ nĩ ithuĩ tũĩ andũ aya wega rĩu maraumire gĩthurano no rĩu tũkoraga atĩ tũracagũrĩrwo andũ aya na andũ arĩa maheagwo wĩra no acio guo marĩ kũrĩa ũguo andũ acio no maheo mbia nĩguo maingĩrie mũndũ no gũthiĩ ũndũ tũcagũranĩge arĩ ithuĩ na ũndeithĩrie Kimani Hey, Sami no ranogio nĩ ithurano no turirikanie mwĩroreri atĩrĩrĩ atĩ wĩra wa cabinet secretary na PSs ũkoragwo nĩ wĩra wa ku apply no nginya wambe apply nĩgetha shortlist ũthiĩ bunge no apply rĩ thĩna tũkoragwo naguo rĩ na andũ aitũ manyite rĩ na mwecimu nauga ũhoro wokire wa region balancing ũtũmaga mũndũ atonye atarĩ qualified anyway na kaũndũ nĩ thimũ ya Joe Modia Hello, good morning. Good morning, sir. Ruiro mwarahoka atia? Ruiro nĩ kwega my brother. Tũgacokia ngatho mũno. Ngĩthĩria mũhecimiwa waku Jonah Mbũrũ. Thank you. Na ũngĩthĩria mũhecimiwa waku makũrĩa Nakuru, mũndũ ũgwĩtwo Kimani wa Ngunjiri. Thank you. Na nĩ ndĩmũhoyagĩra mũthenya ũmwe agatuĩka gavana wa Nakuru. Akorwo kwĩ mũndũ ũkoragwo na vision na mawoni. Na mũndũ tetigagĩra nĩ njamba nĩ mũthuri ũcio gwĩtwo Kimani wa Ngunjiri. Ĩno nĩ njamba ya rũrĩrĩ biũ. Na nĩ ngoragwo na thirĩ wake kuma arũma na kara no ngamũhe kĩndũ ũrĩa tũgacemania. Akorwo kwĩ hĩndĩ mwacira Mbũrũ nĩ rĩu ũhoro ũrĩa mũraria ũmũthĩ nginya na mũndũ ndĩraigua kweherera TV. Na njoki ahecimiwa hau thutha ndĩmere atĩrĩrĩ he andũ makwarĩtie ũhoro wĩgiĩ uria andu mokaga kuhoya kura na ndakena muno ni mundu gwitwo Kimani wa Ngunjiri akorwo kuri utucoketie thutha ni horo ucio wa handout ahecimiwa matige kuhaka andu nigetha mathurwo tondu ni tuthuraga mundu uria utari mwega kwitukira maundu-ini macio tuheagwo mbeca icio ciheanagwo njoke njire muhecimiwa gwitwo Kimani wa Ngunjiri atiriri akorwo kwi kindu githukitie na gitumite ungumania ukorwo uri muingi ni institution icio twinacio tareke gweka for example kanini Mbũrũ gakwa nie mwene Dirigita ukana kuu kwanyu ngĩthi kũndũ gwĩtagwo Nyambarĩ ndanyitwo nĩ NTSA ndanyitwo nĩ NTSA makĩndũgamia mandũgamia ndani na ngari ya mũnene na ndũkanjũria nĩ ũrĩkũ makiuga atĩ anga kũgũrũ ti kwega anga kĩ nona to marehire nĩgetha meherie ungumania marore maũndũ ndeithua atĩ nĩ madamu warĩ hau wa NTSA atĩ wĩiguithanie na mũkũnyiti mbere ya ũtwarĩtwo mbere ni mundu cia kwira atia ruta kindu ende
muongee na ule mtu. Unajua ni vizuri muongee na yeye kabla hujapelekwa wapi kotini. Lakini jadi hororero ama ore wagithire ni wagithire. Hiyo ni corruption. Ni corruption, ucio ni ugumania. Wagĩrĩire kũnyitwo. Ugumania kũrĩ traffic. Ugo mũndũ wetu mwecimu Kimani Ngunjiri ona institution yetu inacio. Wĩra wa mararuta nĩ wĩra mũru. Ndio marĩhagwo wĩra wake. Tondũ kwaria mane mareka maũndũ matarĩ mega. Njoke ndĩmere mũkinyĩre hau. Na ndakira mundu uturita wititio mwecimu waku Jonah Mbũrũ to thikagĩrĩria na tũmũkugataga no nĩ tũkwenda ũtũrehere gavana wa Kiambu aya tondũ nĩ tũmũiguaga Kameme FM ri aregaga gũka TV-inĩ nĩki aya tũrorere hau andũ nĩngũmũria kana nĩaranjirie gũtuĩka kamera cai thank you aya nĩ ngatho mũno Mũndia ũcio nĩ Mũndia kuma kũrĩa Rũirũ reke tuwe thimũ ĩngĩ Kameme TV hello hello my brother Ndung'u msanii Kirobi kuma Maĩ Mahiũ good morning sir. Morning to you ndahoya unjitikirie nditire atongoria cio ngũbia Ndung'u Mbũrũ na korwo ndire nayo rũcinĩ rwa Ũmũthĩ na njuge nĩ ndakena mũno nĩ tondũ wa Kameme TV gũtũrehera atongoria cio Ndung'u nĩguo na mũrangĩre o hau rĩu gũkũ Maĩ Mahiũ twĩna thayũ tũgacokeria Ngai ngatho na nĩ ndĩramenya Kimani Ngunjiri nĩ ũmwe wa atongoria arĩa macũthĩrĩirie Nakuru kaũntĩ ĩcenjie nayo ĩgĩe ngumo ta kaũntĩ iria ingĩ cirakorwo cikinyĩire makinya ma mbere thank you na ndĩmwĩre nĩ tũmacũthĩrĩirie mũno tondũ nĩ tũrona nĩ andũ marĩ na kĩoneki o ũndũ ũmwe na Jonah Mbũrũ haha tũriganĩtie nake kuma Kĩnjabi ndĩkĩmwĩre gabara kau ga Kĩnjabi gatiarĩkĩrĩire wega andũ arĩa marĩkagĩrĩria moke makĩrore tondũ nĩ tũrakĩgera ho gakĩona ti karĩkĩrĩru nĩ egũcokia kĩũria kĩu oro rĩu arabu Ndung'u Mbũrũ rĩ ungumania ũyũ tarĩu hĩndĩ ĩno tũcũthĩrĩirie president akorwo akĩamũra makabinet no nyende kuga hĩndĩ ĩno tũraigua andũ makĩhana ta mara-advise president through media kana through mĩario yao ũrĩa kwamũra cabinet njuge ũguo tiguo Ndung'u Mbũrũ tũbatiĩ gũkorwo tũgĩkinyĩra tũbatiĩ kũhe president time yake tondũ ithuĩ nĩ tũrarutire wĩra witũ wa kũmũthura na nĩ ndĩramenya na advisor yake cabinet ĩrĩa gũtũrehera Ndung'u Mbũrũ rĩ nayo njũrie parliament ĩtĩkĩre kũmĩsupport na tũcĩra tũu tuothe tondũ nĩ tũramenya parliament ya bunge twathurire mangĩenda gũtũninĩra ungumania no manine no biru mangĩthi mahĩtũkĩte no marahĩtũkirie ya gĩthurano maramĩhĩtũkirie na thikũ nini mũno na ĩrahĩtũka ũguo no maikare harĩa Kimani Ngunjiri na Jonah Mbũrũ mamatongoretie na moke na watho ũrĩa atĩ mũndũ anyitwo aungumanĩtie kana nĩ kaungumania kanini mũno makinya marĩa gũkorwo akĩrwo tondũ Ndung'u Mbũrũ ithuĩ tarĩu ithuĩ tũthuranaga twĩ gũkũ thĩ kũrĩ ũhoti tũtakoragwo naguo no nĩ tũkoragwo na ruo mũno rĩrĩa tũrona atongoria kana hĩndĩ ĩrĩa tũrona maũndũ magĩkĩka mbeca cia mũingĩ cikĩrĩo na ithuĩ tũkoragwo na mwĩhoko andũ arĩa me harĩa matũteithie koguo njuge atĩrĩrĩ Ndung'u Mbũrũ twĩna mwĩhoko atĩ parliament itũ nĩ gũtũgitĩra ũrĩa ngũhota na support president witũ na kana minister arĩa gũka nao na nĩ ndĩramenya meka ũguo na ungumania ũndũ kuona kamweke thĩinĩ wa thirikari ĩno ya Uhuru wa Kenyatta aya asante sana Ndung'u Mbũrũ nĩ ngatho mũno nĩ ngatho mũno mũcanii Kirobi nĩ ũndũ wa ciugo icio ciaku mũgĩe na mũthenya mwega Maĩ Mahiũ wĩna umithio nĩ ngatho mũno nĩ ũndũ wa gũtũhũrĩra thimũ tuwe thimũ ĩngĩ Kameme TV hello hello ũhoro waku nĩ mwega wĩtagwo atĩa na ũratũhũrĩra kuma kũ njĩtagwo Timothy Karoga na ndĩrahũra kuma Isiolo mwarahũka atĩa hello hello Isiolo mwarahũka atĩa Isiolo nĩ kwega tũtirĩ na ũru nĩ twarũkĩte wega no riũa inene maũndũ mothe tũgacokeria Ngai ngatho ũkwenda gũtwĩra atĩa rũcinĩ rũrũ ndĩrenda kũmwĩra atĩ nĩ ndakena mũno nĩ tondũ wa MP arĩa mararia hau ageni arĩa me hau parliament-inĩ nĩ tondũ maũndũ marĩa mararia ma corruption nĩmo matũhinyĩrĩirie ma DPP na maũndũ marĩa marekwo nĩ DPP thĩinĩ wa magoti-inĩ nĩ matũreheire thĩna nĩ tondũ macira magateo na CID nĩ marutĩte wĩra wao makona andũ aya mena corruption mekĩte corruption ta niĩ ndokire gũkũ 1980 na ngĩũka na ngĩheo mũgũnda nĩ county council ũgacoka na ndĩna marũa mothe na mũgũnda nĩ registered gacoka mũgũnda ũgacoka ũkagrabwo nĩ county government
na aria maofisa maria mahetwo jukumu matumikire citizen matumikire andu magatuika nio mekugira mũgũnda ũcio tondũ wĩ handũ hega na makagana magacoka makenderia andũ mamenya nĩ machunguzwo nĩ ciagi nĩ mekũnyitwo makera andũ arĩa mendeirie mathitange na civil case na cira na marũa mao machunguzwo makondekana matirĩ na marũa na marĩa mahetwo nĩ mabadia magachunguzwo nĩ CID na makamenyeka marũa mao nĩ fake na twacoka twathiĩ igoti-inĩ handũ a DTT magathondeka gĩthweri makahakwo nĩ andũ arĩa magatuĩka cira ũteo na ũgateo nĩgetha macoke magira mũgũnda ũrĩa wakwa macoke Hello? Aya, gwiciria thimu yake ni yamba kura hanini. No ararĩrĩria ũndũ wĩgiĩ ungumania ũrĩa twakorwo tũkĩarĩrĩria haha na ikorwo thimu ĩyo nĩ yarengeka no tũhũrĩre thimu rĩngĩ nĩgetha tũkorwo hihi tũkĩona kana nĩ tũgũkorwo tũgĩcokia kĩũria kĩu. Ũndũ ũmwe na haha nĩho ndĩrenda tũrĩkĩrĩrie rĩ. Ũndũ ũmwe tũngĩhota kũhũrana na ungumania na maũndũ maya mothe ma ũtongoria mũũru thĩinĩ wa bũrũri witũ na thĩinĩ wa constituency ona thĩinĩ wa counties nĩ ũndũ horo wĩgiĩ public participation. Gukoragwo kwina mĩcemanio ya mũingĩ hĩndĩ ĩrĩa mwĩtagwo mũno mũingĩ-inĩ rĩ mwĩtagwo harambe mũgetwo harambe mũgetwo kwina tũmathiko handũ getwo tũmacakaya handũ tũreterera nĩ mũgũka kũheana kĩndũ public participation rĩ tũkũmĩanjĩrĩria atĩa na yagĩrĩire gwĩkwo atĩa nĩgetha tũthiĩ na mbere na gũkũria matũũra maitũ tũkĩrĩkĩrĩria gwĩciria atĩrĩrĩ nyambe njuge atĩrĩrĩ public participation nĩ kwendekana no nao nĩ koragwo na problem ĩrĩkũ cia mĩthemba o the forum ya tukorwo nacio ground tondũ gwĩta andũ mokere andũ aitũ rĩ they are so busy they don't want to attend on those public participation na rĩmwe nĩ ikoragwo ciĩna maofisa ciĩna mũjumbe ciĩna MCAs na nĩ very important andũ nĩ mũngĩiguithanagia procedure mũrenda nĩ ĩrĩkũ no andũ aitũ matiũkaga andũ aigũ wameta moke mĩcemanio ĩyo matiũkaga andũ aitũ no ngĩmeta mĩcemanio ya celebration iria tũkoragwo nacio matũũra-inĩ na kũrĩa kũngĩ na kĩ kũigua president ũrĩa arauga na kũigua maoni matongoria tondũ maragia hĩndĩ ĩyo rĩ andũ matiũkaga so it is also a big problem no njoke njuge atĩrĩrĩ one of the biggest problem twagĩrĩirwo gũkorwo tũgĩcia tũgũteithia mwananchi atĩa rĩ through that corruption ta mũthuri ũcio wa maĩ mahiũ rĩ rĩmwe ndoraga ũguo tũngona tũracokereria mwananchi thĩna mũnene mũno makĩria haha rĩ harĩ thigari cia county council ina mũgĩko marĩa mbeca haha he thigari cia traffic imwe ta irĩ hau NTSA rĩu nĩ tũrongereire rĩu ningĩ nayo ĩkĩ rĩu ningĩ ĩbara mũndũ ũmwe mũgĩko-inĩ wa kanjũ agakora traffic auma traffic agakora NTSA mwananchi ũcio twari tũkĩmũkamũraga nginya akaga test ya bũrũri are you getting it so maũndũ mamwe twagĩrĩire kũmacokanĩrĩria makorwo me kĩndũ kĩmwe nĩgetha tũgerie kũnyihia ngĩrĩkia njĩre andũ tondũ matinyitaga wega gũtirĩ mũthigari wa traffic wagĩrĩire gũkũrũgamia atarĩ na ngũbia ya white tondũ mũthigari wothe wa traffic no makatuĩke gazetted ayũka barabara koguo inyuĩ mũranyitwo kũmĩtai-inĩ ũguo mũndũ akũnyitana cira wa ngari thigari cia AP na kĩ atarĩ na ngũbia ya white it is against the law second gũtirĩ mũthigari wagĩrĩire gũkũrũgamia haicia ngari-inĩ yaku it is against the law no mwĩtĩkĩrire na arahaica ona ũramwĩtĩkĩria no akũhoire lift ona ũrahaica ngari nĩ gwĩka atĩa that's a sign of corruption mũndũ nĩ ere ngari na namba thiĩ borithi-na oe ngari namba tũkacemania ningĩ akorwo na charge sheet ya gũkwandĩkĩra hau na hau mwĩtĩkĩre ngari yaku ti ya borithi Mheshimiwa, public participation nĩ ndakwĩra nĩ twabangĩte mũcemanio kũrĩa gwitũ Kaguĩ mweri 30 no wagatũtongoria thĩinĩ wa mũcemanio ũcio witũ haya tũrĩkĩrie haha kamera na public participation nĩ njega no to ũguo Kimani Ngunjiri auga nĩ atĩ andũ matiendaga gũka handũ mataraigua nĩ mekũheo kĩndũ mendaga maigue he kanyamũ gekuma nĩguo andũ megũka no nĩ ngũthaitha andũ mũno maũndũ maya andũ maragia kwĩragwo kwa mwaria gũkĩũra no kwa mũkiri kuorire tene koguo hĩndĩ ĩrĩa tũraranĩria nĩ tũkoragwo tũgĩtura maũndũ na tũkoragwo tũkĩona atĩ ona ithuĩ nĩ tũra-involve ta rĩu niĩ nĩ ngũkorwo ngĩka public participation wiki ĩno ĩngĩ gũka yothe nginya December tarĩki 30 ĩrĩa ngarĩkĩria gwaku ya kuoya proposal cia maũndũ marĩa raia ĩrenda ndĩmekĩre na CDF na mũririkane raia CDF ndĩrĩ rauma tũraragia ũhoro ũcio mbunge koguo maendeleo mothe nginya basarĩ mwambe mũrũgame ũguo
twina witikio ati andu nimekugazitwo na cigikinya tariki 15 nitugukorwo tukiona matokeo mega